mtoto wenu. Jamaa ameshukisha hadi 12,000. Mambo yote yametoka bottom, yameenda wapi? Up. Sisi tumesema huyu Zakayo na ushuru wake aende asiende. Ito kiuma gitaro-inĩ kĩa Nyanza tũingĩre kũrĩa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mageca marĩa matuĩkĩte mũhĩnga mũnene harĩ wagĩrĩru waguo. Na ica ikuhĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na cia kĩmiceni nĩ ciĩrĩga kũgũmĩra ũhũthĩri wa kandi ĩyo ikĩrandũra thirikari thirĩ wa ciringi birioni 76. Na ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ maroiga thirikari nĩ yahanyũkire gũkinyanĩria mũbango ũcio ĩtambĩte kũgeria wagĩrĩru waguo. The President William Ruto akoretwo akiuga thirikari nĩ ĩrarũnga mageca macio ona gũtuĩka Kenya marathiĩ na mbere kũherithĩka nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Rwarethe ũri wa Bogori na ũhoro ũyũ makĩria. Mũbango wa ũrigitani wa SHA no ũthiĩte na mbere na kũgĩa na mageca kumana na mathirĩ manene marĩa SHA ĩkoretwo ĩtagũkinyanĩria kũrĩ mathibitarĩ ma thirikari o hamwe na ma andũ kĩũmbe na marĩa maramatagwo nĩ kanitha. Nĩ njuge kuma NHIF gũthi SHA nĩ twagĩrĩirwo ũndũ wa mbere kwĩyũria nĩkĩ kĩũru na NHIF. No tũkirĩte ũguo ithuĩ tũrĩ health sector, nĩ twerirwo kwĩna aici aingĩ mũno kũrĩa NHIF na nĩkĩo yahingirwo, no aici acio tũtirĩ twamona nginya. Mathirĩ ma mathibitarĩ ma matũũra-inĩ na marĩa ma kanitha magĩkinyia ciringi birioni 70, kũrĩa mamwe makoretwo makĩruta mũkana wa kwaga kũheana ũtungata rungu rwa SHA nginyagia mathirĩ macio marĩhwo. Gũkũ nao governors amwe makĩruta mũkana wa kũrũgamia mũbango ũcio. Ũyũ nĩ governor wa Mandera Aden Harif. For example, in Mandera we only have 7 level 4 hospital and 1 level 5. The rest, the 220 something health facilities are level 3 and 2. If these issues are not going to be addressed in the next summit, I think then we should pull out of SHA. Kurikana na mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ John Gitoho, mũbango ũyũ wa SHA nĩ wahanyũkirio gũkinyanĩrio o hamwe na kweheria motungata mamwe marĩa maheanagwo rungu rwa mũbango wa hau kabere wa NHIF. No SHA thĩna wayo ndĩokire na benefits iria ciarĩho harĩa na NHIF. Benefit imwe aciari nĩ mateithĩkaga mũno nĩ ũndũ wa kava yetagwo Edu Afya yakavaga mwana wothe wĩna namba ya NEMIS. Mwana angĩarwarire mũciari no ndahũragĩrwo thimũ oke, mwarimũ no mwana atwaraga thibitarĩ. Kwĩyo nĩ benefit imwe yagĩrĩire kũrorwo. John Gitoho akinyitanĩra na Akenya gũtetea marĩhi ma mwaka marĩa marakinyanĩrio kuona marĩ na mũthutũkanio. Mũkenya wa kawaida ndahota kwĩonera kana gwĩkinyĩria mbeca cia mahũthĩro iria ciĩragwo nĩ $1 ndabatirahota kwĩonera. Koguo ũngĩmũhe mũrigo mũnene wa kũruta mbeca ciĩ hamwe ndangĩhota kũringana na economy ĩrĩa ĩkuo. Ũcio ndwagĩrĩirio na hanini tondũ ũngĩrora mũndũ wĩna payslip arĩhaga o mũico na ndarĩ mĩtagwo kuona benefits cia SHA. No rĩu magaikara thĩ makauga mũndũ self employed, mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ mama boga enda ta rĩu gũkorwo nĩ arendwo ekwo surgery kana kĩ arerwo arĩhe mwaka mũgima. Kũu nĩ kũhinyĩrĩria the common mwananchi. Rĩu agĩthingata thirikari kũgacĩrithia mũbango ũcio nĩguo ũhote kũhe Akenya motungata ũtarĩ na mĩhĩnga. Thaa ici SHA ĩroiga capitation nĩ ya kuma dispensary nginya level 3 na level 3 icio itirĩ na facilities. Kuo ũgakora iria ciĩna facility level 4, level 5 and 6 itingĩhota gũtiriti andũ na capitation harĩa outpatient. No cio nĩ ũndũ ũthĩnĩtie andũ akũrũ mũno ta arĩa mena ciana thĩ cia nanja na mataũni marĩa mangĩ kũringana na ũrĩa mangĩenda aciari ao maikare matirahota gũikara. Handũ-inĩ Hainoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Bogo. Thinacara ĩraitũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega. Rĩu nĩ tũkomanĩrwo na ciahanda thaa 1 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabedi. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Cooper Cooler Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC.
Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupakula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe morĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe. Wangorire demoro aru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena $1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai werũ-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Chipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial star 487 star 5 hash. Shop, pay and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu ndukareke kigunyu kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyu kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana Grovet-ini yo gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. So tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bad, zimenishika na bad. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire piu. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateanirio kundu ta mabengini, SACCOS ona kana honge ikonainie na mbeca uri utonga waku kiumbe wa andu anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakuria we muikari wa kaunti ya Kiambu
Kiambu na matura maria marigiceirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandikithia wa kambuni ire urenda kurora niguo wamukire utonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Irathimo cingeingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩciria
irathimo ikenyia Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa irikĩire irathimo cikaingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia ciona tukaremwo kugucia hau nĩho Ngai ateithagia kwĩ experience agatuonia na agatuteithia gũcigucia irathimo ingĩnyia Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa irikĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia tondũ atĩ niĩ ndĩna experience ndĩrabatara Ngai ũnyonie nĩha Cikaingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia Oh yes, ucio tumwitaga Ben Githae Mundu kana mpendwa. Mumwitaga ithe wa Daisy kana ithe wa Daisy. No umwite ungenda wega nigetha tumutikahingicane muno ri. Ngai. Tukuhingicanira kina Githae ni ri. Nigetha ati mutigatinde mugikihuhithania ri. We mwite mpendwa. Mpendwa. Ende mwite ithe wa Daisy tu tondu mpendwa uravoidi niki. Niri kuraiha. Mpendwa akiri in Jesus Christ atakiri riu ringi urethirie. Etagwo mpendwa. Etagwo mpendwa. Kana ngenda gukumita ria gitio ri no kimwitire ithe wa Daisy. Ni hau ni nikyo ndirenda uguo. Tondu ni na itio nacio ni kindu kingi. Riu ni rwake rweru retagwo T experience. Yes. It's not experience. Itumaga mundu akinyanire muno. Indi ni Ngai. Yeah. Ni Ngai uthiaga uguo agakuerera agagutwara agagukinyaniria kuria urenda gukorwo ugikinya. Yes. Na athuri acio ni nderwo ndimageithie ni timu ni jeshi cia kuria maju. Matogoretio ni riri. Etagwo Chege wa Step. Chege wa Step kwao ni kuria Kimende. Eha message ya Chege wa Step ni ngumionete oroha aino. Chege wa Step wajira atiriri ni akena muno ni jeshi icio cia kuria kundu gugwitwo cia guthaka ndati na arauga atiriri is very happy atiriu Kenya ni iratwara athaki nja wa bururi in terms of darts na ni na mona Peter Gacauri ona akemena mundu gwitwo Tom Kang'etheri andu aya ni mamaigua na to no maragicangithia ri itiguo yeni by the way ri ni matwira ni magakorwo haria Aruta Villa guku ni kuri haria Gabati magako Gabati na riu hau magakorwo na athaki nguthi we aria mathaka muthako wa ndati magituta matua mariri matingirekereria kada ici cithio uguo cithinikite ni magerie ona ari kuriha ndege kana gukiriha maratathi ma visa ni urakimenya maundu maya makinya ni kumagara nja wa bururi wa mathiaga matongorete ni mundu gwitwo ta Peter Wanji wa kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a munywa mwenyewe ni akorwo thini wa igongona riu mena wa ciurio magakorwo ku thiini mundu gwitwo Wilson Kaimenya akorwo aumite kuma kuria kaunti-ini ya Meru aharuruke o mwena wa Gabati Nefati mundu gwitwo Nefati Muhinja wa kuria mwena wa Gesha Charles Juguna ni wa kuma mwena wa Gikuyu na mundu gwitwo Joyfrey Kahuria gucire ni wa kuria maeneo ya Zimamani Githurai uguo anake ne akorwo magarite gukorwo makiri mwena ucio wa kuria Aruta Villa mwena wa Kabati kurugama na athaki aya kumanengera support yao makiumagara guthie bururi-ini wa UK na ringi riu kwena mundu ungi uragituthikiriria arauga by the way ni mugurere mwena cohire athuri acio no nyende by the thima te ugate nguo ciao hena kaundu ungihuririria haha no na ruta haha riu uguo no guo team viewer Manchester United au Manchester ruta haha ndikwo riri handikwo Sabiki
Sabiki agiha aria ukinyaniria haya ngia migunda kuria murata wakwa ndiko mauga na riu meho nduhuriria mutu haha mwendia wa mutu wa macani macai aya mana barabara cia karirana ri yacio barabara ahurire icani riake harogo-ini exactly. Imagine mundu ucio githaka ri mundu ucio githaka hari akihura migui yake ri no menye by the way aramurikwo ni kamera si ciumite 10:8 igathie 4K ikambambatira koguo ni mbica itherete guthera riu we nduri mundu tarakuona hatiri mundu tarakuona gutire riu mundu utakwenda kumenya atiriri na by the way andu acio mauma haha ri mekaga maundu mariku no nyende bla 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 akogwo gikorwo mundu e hau na no akiende yes kurugama na njamba ici nigetha mathina bene gukinyira kioneki kiao muoroto wao na maundu maria marakenda gugikinyaniria ona ginya matanya maria menamo kugarura uthaki urugamiriri wa muthako wa ndati bururi-ini matura-ini maitu gutigirira riu kuria Nyandarua kwina kundu ngithii uthake ndati wathii kuria Ng'aruo ni onda tondu Ng'aruo mukoragwo thutha at least Ng'aruo ni uguthii gukora bodi nyanake kuu na tuiretu twi bodi-ini na ni bodi igitwo kundu kwega ti guku gwa kandaindo ni kundu ti kwa manyamu macio ni kundu kuigitwo hakuhi nginya hakuhi na kanitha ni urona ni kahoro kahoreru gukire na social halls kundu kuingi kahoreru riu nigetha ukinyanirie maundu maya mothe njamba ici no nginya tucinyitirire in one way or the other na gikorwo by the way mwena wa Murang'a guku Kanairu Nyeri uguo kuria kundu gugwitwo Thika kana hau tupatane hapa aruta vira mundu ona wa 10 gwitire no gibungo mathura thuri acio no gibungo mangithura ona gukari gukatu kwenyewe gukari purpose gukorwo ati ni woka ona utari kindu athuri acio magacokia mugithie mutungane uguo mugaithanie uguo mutwike ati ni mwamawicira maundu megari na nige ikorwo wi hau wahota gukorwo ukiremererwo ni gukinya mwena wa Aruta no ukimethe you can tafuta them ona waigwa ndukumakinyira thini wa nenda ciao Peter Waciuri nenda-ini cia kiguciri gwara ita Facebook kuria X kuria TikTok mundu gwitwo David Munywa nake ni ukumuona thini wa Facebook yake kuria TikTok ndikumenya kwita atia no Instagram athuria maranjira ona o meku no imagine riu nginya mabindi tu ukorwo me Instagram we na kuria thread ndirego nginya me kuria thread wana kiingira keniko ri he maundu tangirisa riu no ona giko ukiri na uteithio wothe ngirugama na thuria acio methe kuu nenda-ini ciao no ona ndukumakinyira na ihenya ri ruingire kwa mugure wa Karuiru haria Super Defend fan page ya Facebook kana kwa general show wa fethi unjira inbox ni athure acio rugano ru ndu ahutia na ndirenda kumagurira rangi wa kiratu magithie na kiniko magakorwo mari athuri marugamite we murugamire weho uronekana ni kabisa marakorwo magipresent Africa na bururi wa Kenya makiria niki kaunti ya Nyandarua gicagi gia Kaimbaga Kiarumathi Githeveri ni kuigwa atia wega nigetha magagithie gukorwo magika wega tondu ru ure mehaririirie makorwo manyihirwo ni mathina na uguo magakorwo magikihota gu perform wega and so agikorwo kiri hau you know what to do good yes riu ure atiri undu ungi no turathie wega na ndakwira Wakamanu wa Kirere arauga atia tondu kuigwa Wakamanu wa Kirere onawe ni uguikio na ari cia gutukinyia kiria Wakamanu ni akaumira kwanja hao Kirere na gavati ni taritho na iniuru hau akirio ona atangikiriha ngari ni naranjira kugeithia muno na ndimugithiria ageni acio ni makiumagarire ni ngumakinyiria ngeithi ciao mundu gwitwo Wakamanu wa Kirere mundu gwitwo Mwatha Bob wa kure mwena wa Makomboki onake ndangiaga ona ari gugikuruka gabati akiona ndatigeza ko igithako ni ma professional agitigio na ga 50 gake hau mundu gwitwo Mugiristi original kuma kwena mwena wa Thubukia araja tu mitambo-ini mwena wa Subukia Kianda sana gathima agithiria George Fashion kuma Nyeri Town stage ya Kianda magithike muno sana na ndiragwa farm kona akiuma matura maya
arenda geithirio mundu gwitwo Patron James Murithi wa Kang'ara, une patron wa mashabiki arakejera tukiri hamwe kwanduka sana sana. Ndona riri heka iritu ga kuria gwitu Ng'aru na tondu ga Ng'aru atigi agati ni kuraihu agaki heka iritu getagwo riri etagwo Ciko kana Margaret Wanjiko Githunguri. Sema nini Margaret? Akoragwo kuria kundu gugwitwo Ciado mitambo-ini ni atuthikiriria aranjira ngugeithie na ngeithie jeshi ino muno na ni aratuthikiriria ari kou oku mwena wa Ciado mwena wa Ciado ni twakigeithika akigeithike muno ageithirie muiritu ungi wa gicagi gitu by the way witagwo Wateto wa nyina Mairo. Onake magarite miene yo ithu gwitu unginogia nduri ona unginogia ndu biu tumatumaga diaspora Okuguruo chirera makagerie gwetha guteithikira mwena ucio aya riri uyu Wanjiko na mundu gwitwo Wanjiko na mundu gwitwo Wateto matunogirie gicagi gia gwitu gitagwo Kamukunji muri Kamukunji tukimaneana tukiwa mathie maikare kuraihu na ithui mathie kumutanga mathie gututanga no hau hakiri hega sana reke mathie na mbere gugietha maundu macio mundu gwitwo Shiro no wa Kiganda kura mwena wa Gituro mitambo-ini ndamuona ageithie Mzai sana Mzai ni beshte mundu gwitwo Mwalimu Kimiti wa Muriu ndakire kura mwena wa Kiria-ini Mathioya akija tu hamwe muno mitambo-ini na ngithirie mundu murata witu Jathi Muhesh Jathi Mwiga na fraternity ya Kagumo-ini Youth wasalimike sana mahali popote walipo na maundu niko kwagira niguo kiigite kia kwagirite kwagira reketwa ndona murithi ni andumira cia kindu gigwitwo Kirinyaga County Super League ni tugukorwo tugishitamburukia wega no riri andu ni maingira kuria gwa Changamkia Chris tutiugire twina shiringi kuhatukana kugutha mukuyu waku kura gwa Changamkia Chris tondu twina shiringi 10,000 gucia tugucineana tukirikiriria ri tafarira tukirikiriria tafarira no nginya tutigirire ni twacineana maririkanie mutindo na mwenendo ni mugani mutindo na ni muhuthu tondu no gucokia uracokia ciuria cigi Inoro FM riu taru hau no uthie urio tiriri ikihanda thaa 10 muthenya wa Jumari nginya thaa 2 ni tafarira iriku yukaga ukandikirwo hau atiriri Kimuri kana Ngogoyo ukandikirwo Ngogoyo akienda ukandikirwo Kwanduka we no menyo waku munene nduramenya we ukaurehe into practice ugakorwo ukionjo kogo na shiringi 10,000 wibange nacio kirithi mathi giki nigetha we family yaku na andu anyu matigakerigwo kai wagithire guku tukiragwo twagiukire gugicietha mwena uyu makiria guku Kanairo ni tura expect tugicoka icagi-ini tugicoka na mondo cie mbemba-ini tugikuo ne wingo tugutwarirwo mirigo itu ni Citizen Duka delivery riu nuona tutingigika maundu macio mothe twi mikono tupu no nginya tucihange nginya kuria gwa Changamkia Chris nigetha mambura maitu makorwo magitwagirira na njira igwete na utukorwo tugikenerera maundu macio ma mambura ma Christmas atwina gikeno twina kindu muhuko na tuhunite tukahuna wega ni undu wa gukororwo wega ni andu megwitwo Changamkia Chris tuga ni kuhinya star reke ndimiuge kahora na onawe no uhinye ta hinya hau thi hafo maundu mangi riu ni kuga thi hau hafo star hau hafo no niko star 2 2 3 6 ikira star ikira 2 ndo ikire hash ta hihinye hinya kauga kuhura hihinye ujire yakuria kiuria kiriko ta irajuria tiriri Inoro FM no mwambiriria wa Inoro FM kiuria muthikiriria anja ya mbere SK Macharia namba 2 Jehova Mwai Kibaki aja we nayo aja eti sawa so suria ni huthu githemba kiu ici rore na mundu rabatara gutinda kiheo likire twaheanaga kuria kiria ungiona ukigwa kiuria kiu ni wabatara gwitwara borithi
kaoro mecharica Aza ukiripoti. agikoro no hitithania anja ya kiuria ta kiu riu ni uigire hau ucokie giki Na nĩ nyingĩ no mũno, ucokie mũno, mũno, kingi Yes. ugicokie nyingi uria we wakihotithio nigetha riri Wona wacokia rĩ, o kĩũria wagĩa rĩ, Nĩ point wĩna cigana? igana rĩmwe. Point igana O rĩmwe. kĩũria wagwa rĩ, 60 points aca wĩna 50 50 very nice wĩna 50 points koguo na o ũrĩa ũrathiĩ wongereire points ciaku nayo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa irathie yongererekete na riu tugikinya githaa kiria mundu wa G3 ni aranjonetie uhoro wa kurani draw haria ni kuhihinya na draw twethe muhotani witu mara moja tugakorwo twina na riu maundu makorwo makiagirira makorwo me very nice na nitukumuhurira oro haha king'ang'aine weingĩra oro hau star 236 star yes 2 hash wona weka uguo maundu magĩkorwo me sawa sawa vizuri sana rĩu rĩ tucokererie tuge atiriri tugicokereria ati Chelsea ni hotire ati matwire Chelsea ni hotire Liverpool ni nganye bao imwe Liverpool nayo mekore ni akanye Equity Bank nayo ni makanyirwo ni Mombasa United NSL tugoga tuigue Nairobi City Stars nao maguthamwa Tata United ya Mombasa matururirwo ni turirwo Talanta FC nao ni maguthire Soy United bao 2-1 Naivas nao ni maremanirwo na ndume gwitwo Mofa 0-0 na no turike igua ciaga bati ni tugire reke tutige gucicokera ni iraturia ngoro no Mwangi Collins Mwangi alitutenda aliwafanyia mambo mabaya mambo ambayo hafai kufanyiwa hafai kufanyiwa binadamu Tusker giki ni kirabu kia Festus Lango ndio kana kajuire tondu erutha ndio kana kajuire kidogo timu yake ri imeona vimulimuli Gor Mahia 1 Tusker 0 na rucio riu nu ehocirie hare hase no magithaka na Tottenham onekana weekend yake ni kwagirira but otherwise magi kado ni Tottenham hiyo ni weekend imepotelea pote KCB na Omagutha Mara Sugar 1-0 Bidco United na Bandari vijana wa Gicwaini makoro makiuma 0-0 na cio thigari cia bururi Kenya Police FC Mathaka na Mathare United mamaliga bao imwe gwa gifugu na by the way betika cia Africa CAF cia CAF Confederation Cup group stage Nairobi United na Boys no arikane maigirire thini wa group stages Police magikio ja thini wa Champions League rucio mena ngucanio na Wydad Casablanca Wydad ya kuria Morocco ni Morocco moto wa kuotea mbali lakini Casablanca tiethero no eratha ni rucio thainya Casablanca rucio thainya cio tuko no Nicolas Moyoti ni auga ndathikirira interview yake rugano tweraruo haria TV ni ya Inoro thaimwe akiuga ni maramenya kiwango kia anake marathi gucemania na muthenya wa rucio no nao tia huthu hau mahota gukorwo maumite Kenya magakinya ni mathaka preliminary ni matoria ni maingira thini wa group stages Confederation Cup ono mari undu ka undu magikionania rigo hena hakimu imwe thini wa kirabu kia Wydad koguo itakuwa ni muthako ukiri muritu ukiri mbere wao but we wish them all the best training ile makoretwo magitavania riu ni mahotete kuiguana na riera ria kuria Morocco so we are wishing them the best gucenio gathakwo thainya mathaa ma Morocco gwicira ni thaa 2 cia bururi witu wa Kenya rucio mathaini ma utuku tugicoka tukurora cecagini nigetha tumenye rucio nako tugathakira mwena uriku hatiri undu ungi ni tukaumagara guthi iharo-ini ciri kuna ni wageithio ni Minga Steve ndageithika Minga Steve kura mwena wa Gorogoni ndio Minga Steve tarainire ni arainire tuko tukirurekereria tutakuwa tuna lounge wimbo huo nigetha maundu mathina bene ukiagirira sana na ni tukugite ni tukurora fans ma 3K ni tukumang'e na mabura maria maragithina mbere kuria mwena wa Ebu ni undu wa kuna uchaguzi mdogo uchaguzi mdogo mbere north na njira nguhi uga ukore oroka tiga kugerera ati na guku kwe mashabiki kire ma 3K na riu 3K ni rathaka mucii thucio 3K ni gathaka na imona cia Gucha Stars kuma Kisii kuma ginyagia hau ni ukite wega nimo mashabiki ma 3K me mucii na mebu na Ebu kwena handa ta kwena mabura kwena kukura na kukunywa kwingi ni uroka wega ginya hau no kuna kukura na kukunywa kwingi China
kuria Embu gwa kari Atirere no tuli thaka rumwe rwa mundu gwitwo Karish ri ngukuonia taito rukinyire macambiki makiria ni he kaundu karoka hakiri-ini tu ndaigua rukinyire aca rukinyire macambiki ma 3K me home ground rucio point ni cigana point ni 3 coaches Francis Chege point ni 3 na Moha Lukman Moha na mundu gwitwo Nesh rucio point ni 3 mutingikorwo mwina mambura Embu na muthake na andu makuma Githii moke mamuhurire giria Moi Stadium Embu na mwina ndia yothe mukoretwo nayo kiumia gigima mwina slogan ingiritu Ewa ni wenda muranywa tiga ndeto icio tareke twambe twike atiriri nyambe ngorwo ngika ati ngimanengereria highlights uria Ng'ang'a wa Njoroge aroka gutu haririria ni umenya thaa imwe yatigaria ndagika 16 koguo ni gukorwo 16 uko wanywa dawa maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na mamwe ma marĩa egũkorwo kana arakũharĩrĩria nĩ maya. President Ruto gutetera ndũmĩrĩri yake ĩrĩa ararutire mũthĩ wa aramithi kũrĩ bũrũri. Na ũkũigua atĩ aikari a Makongeni gũkũ Nairobi gũthaitha thirikari ndĩkambe kũmemenda nyũmba ciao, na no ũkũigua atĩ arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gũthitanga thirikari ĩmagũrĩre magetha mao na thogora mwega. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suku Wakif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM.
muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM shesheni hakuhi nawe.
Oh yeah, serone rwa ruvio rwa mundu gwitwo Martin Janet mainite na Shiro Ann, Shiro Ann. Shiro Ann kairetu rurumuka. Ritagwo ngai wa nduire mwaririria. Yes, rwatukinyirie riu tigitie ndagika 5 minutes. Kuingira thinashara thaa imwe ya utuku. Na umesalimiwa sana. Ndageithika. Ni mundu gwitwo Kimani wa Dawa Marigiti. Aranjira tuko imara. Ako imara. Githeniria gwitwo Jafine makiria dereva the na conductors matogoretwo ni dereva wa Turaga Diamond KDM 142F etagwo Karish na conductor etagwo Mwaza Turaga ino mutabo ukoragwo uri Inoro FM. Asante sana mundu gwitwo Kimani wa Dawa kuria mwena wa Marigiti. Ni ndona mundu gwitwa atiriri Jathiman twi hamwe muno guku mwena wa Rubis mwena wa Flyover. Arauga ndimugetherie Chris Kamade Smart Supermarket Jackson Evergreen Brothers wasalimike pia wote twi hamwe sana. Na hena ingi nguonete cia riri hena gondu mundu no ageithio ni riri ni evangelist gwitwo Mary Dan akoragwo kuria kundu gwitwo Boston mitambo-ini ni atuthikiriria arajira akondale tugeithirie mundu gwitwo Malda Shicks muno mitambo-ini maratuthikiriria wega ni nguonete ruse watu na shushu wendo kajira ngugeithie muno ngukunete cia Burumatigari ni salimika sana Matigari ni gukugeithĩtie mithamo wa Dudu nake nera kugeithia kure mwena wa Kagumo Kirinyaga County na ni urageithio ni mundu gwitwo Catherine wa Njugu na arajira Ungwaro ni Kawangware ukunika Nairo akoragwo ari wa Kawangware arajira well represented mundu gwitwo Sam Kungu kuma mwena wa Kilima Mbogo mitambo-ini Saimo wa Gatangara gwa Manchester United hoye tukaonana na Everton hu muthenya wa mwambiririo wa kiumia giukite koguo tigainegene tutigainegene thaa ici mundu gwitwo Maina Msafi wa Elementaita kuma kure mwena wa Elementaita Nakuru County na geithia Elijah Mukorogo agitungana nake na kou Buda wa Maida dakiri o mitambo-ini nake ne tugeithia Zipora Mpole kure mwena wa Naivasha ageithia mundu gwitwo Njoroge wa keyboard hata yake akiwa side ya Naivasha bado mageithike muno sana Admiral King'ori ni akugeithia kuma mwena wa Magumu na mundu gwitwo Ngugi wa Kihingo Mattresses masalimika sana ngugeithia mundu gwitwo riri Felix Kiarie kuma kuria Gakui Kandarare nake ndagikugeithia muturi wake amatheria ranjira guku Alkins Supermarket Juja twi mutambo-ini nake mundu gwitwo Mwasi wa Mugi personally ndakiri kuria Sharagitanya Darwa County mwana wa mamie kure mwana wa Naivasha Kinungi agaithanie muno sana garariga ni muru kuna mundu gwitwo MC Pajomwa mitambo-ini sana ageithio ni engineer Simon Muigai koragwo kuria Minneapolis kuria gwitwo Minnesota mitambo-ini arajira atiriri ameni mesalimika sana zaidi yagwa karoraga status akauga atia ati he kaundu the ukaga wikuo karia ngora ati ni ukoragwo we dal muno koragwo we mundu ati ingihurwo mbica ndi wika ri ona riera ria arenda urirwo mbica ri ni riaragia niguo arageria kuga ti no ucokereirie riu wira ri ati riu ona ndingiteta ati ndi munogu kana ki reke ngwire atiriri hena thiri ikoragwo ho ya muturire ya maundu andu aria mendete guthoma na gwika research ya maundu matiganite ri ni urona thiku ici kwina maundu marathi na mbere andu ni magite maugi maingi makiria ni ukaigua andu makiuga uhoro wa kwina horo wa ley lines kwina horo wa alignment kwina undu wa gwikirania na universe wega he uri ungi tap blessings ciaku ni utugata na maundu maki mathomo ma githemba kiu kuria nenda-ini ni maingi ni ukunio ni kuri lines igereire ni kungithie gutapira blessings kuringana na aria na maugi ma muthemba ucio riu o andu acio mathomaga maundu macio ri he uria moi kiumbe mutumia tukaga ni light
mwanamke ni mwangaza ni utheri wiho na responsibility yake ni gucangararithia kana kurehe rugo ndakwira mundu ucio gukwirite hau ati hena kaundu theukaga it is because wewe ni mwanamke na mimi nimebeba mwangaza ningiri kuringana na mathomo macio ma ukigere kumenya unduire wa maundu mathi ingihurwo ati abisa ne gabuthia jangararuke na ni arumeri ati gabuthia getagwo ati ka fogua etiko fogua ka huraga mbisa kaingiriria oti wagoco wagoco na ningira kwira mbisa iyo ihuritwo ni mundu tofauti koguo muhuri ni anditamainaga uria muhurwe gukorwo ekuma hana wendwo na ngondo ni angihura Joy mbisa we uria yumaga we no angihurwo ni wagoco Joy ahurwo ni wagoco mbisa iyo yambagiriria haro o hau kitha emwe ihandite wega aya serious maundu mamwe ti ati niki emwe ni handa mugure emwe ni handa reke tambe tuthie kwinganga atumenyithie ni mariko macio atuhaririirie wega wana twarikania nake ri atukuingira Embu County Direct Moi Stadium ni undu wa thirike ina Gucha Stars nigetha maundu makome sawa sawa ni tha emwe ihandite wega Inoro hwaine. President William Ruto gutetera ndamiriri yake ria arutire mutho wa ramithi kuri bururi aikaria makongeni goko Nairobi guthaitha thirikari ndikambe kumemenda nyumba ciao na arimi mbembe kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu guthingata thirikari magurire magetha mao na thogora mwega. Na wengi wanafikiria ya kwamba yale mambo nilisema katika State of the Nation ati ni mambo ya siku za mbali. Hiyo kazi yote nilisema inaanza mwaka ujao. Edu afya yakavaga mwana wothe wina namba ya NEMIS mwana angiarwarire muciari no ndahuragirwo thimuke mwarimu no mwana atwaraga thibitari kwiyo ni benefit imwe yagirire kurorwo turakenire tondu twina ciana nyingi ona hare ciana ingi ciaruite tene ikarugira kundu kungi na ni cirokete gweturanira na icitu nigetha mahote gugia mataro 2023 ni twari na ikuo cia makiria ma andu atatu guku Naikuru thutha wa maandamano ma high cost of living. Thaa imwe cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ateteire ndumiriri iria athomire kuri bururi muthenya wa ramithi kuhitukira bunge ya bururi akiaria kuria mwena wa Narok kabine oigite tabarira ciothe iria eranaire hindi ya ndumiriri iyo ikambiriria Januari ya mwaka mweru. Ihinda-ini riu ni atugiritie thirikari yake akiuga ni hotete kuramata na kuhanda wega utonga wa bururi. Mwandiki witu kuria ukabine Narok Wanyoike wa Mbogu agitwambiria mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino. Akiaria rimwe na oropiriki uhiki-ini wa mwana wa gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu mugatho wa bururi ugite maria mothe araririe ari bunge mekwanjia mwaka ukite kuona Kenya ingi mareciria ni maundu matekuhanika na wengi wanafikiria ya kwamba yale mambo nilisema katika State of the Nation ati ni mambo ya siku za mbali. Hiyo kazi yote nilisema inaanza mwaka ujao. Hatungoji 2027 because our plan is not about the next election. Our plan and our vision and our program is about the next generation, not about the next election. Hiyo ndio mpango yetu. Nugite ona undu uria arekirire kirore muthenya wa ira ni wa guteithia wa mubango wa maundu maya uria mekwanjia. Na mimi nataka niwahakikishie jana asubuhi niliweka sahihi sheria ya reform ya government owned enterprises ambayo itakuwa ndio foundation ya ile sovereign wealth fund
Fund ambayo nilitangaza na National Infrastructure Fund ambayo nilitangaza. Now we have the legal framework. We are going to move with speed so that we form these funds. Minista ugima wa mwiri Adan Duale akiuria atongoria mung'ethaniro matige kuhura maundu mothe maria mugatho wa bururi areka na mauge uria marenda kuona president ni aiguaga. We don't want our leaders just to critique. We want to get the opinion, the feedback. Hata ya saratani rais alipopata feedback kutoka wa Kenya na sisi wote ndio akapeleka juu. Nake minista wa defense Soipan Tuya na governor wa Kajiado Joseph Ole Lenku makiuga ruriri rwa mathaini rukunyita mbaru Ruto na kuria Kenya metheme na ateti agucokia bururi na thutha. Tusikubali siasa ya mgawanyiko, tusikubali siasa ya kuturudisha enzi zile za nyuma kwa sana kama kaunti ya Narok. As part of the leadership of Kenya, as committed men to this country, to support you to take our country forward. Giripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Bogwa. Tukiuma Narok tuingire kaunti-inĩ ĩrĩa ĩriganĩtie nĩyo ya Gĩthii kũrĩa atongoria moho wa Kenya moja nĩ makomithĩtie thirikari ya President William Ruto makiuga nĩ ĩremetwo kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ matongoretio nĩ mũtongoria kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna na minista wa tene wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i marauga president ndakoretwo agĩkĩrĩra maũndũ ma kĩmũthingi marĩa marahutia Kenya makĩaria mwena wa Bamachoge Borabu kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii moigĩte ndũmĩrĩri ya president ĩrĩa arutire mũthĩ wa aramithi kũhĩtũkĩra mbunge ya bũrũri ndĩarĩ na umithio oro wothe. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nake no aratumenyithia ici. Wale wanasema tutam tunawaheshimu, si ndio? Na pia sisi watuheshimu kwa sababu haiwezekani unaamka kila siku walimu wanalia, madaktari wanalia, watu wengine wote wanalia. Atongoria a mwahoyo wa Kenya moja magitongorio ni seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtia ndũmĩrĩri ya President William Ruto arĩ cikaro-inĩ cia mbunge makiuga ahũthĩrire kanya kau kwĩhũrĩra ndebe na gũthingata a Kenya gũkamũthura itĩna rĩa kerĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte ndaheanire kĩhonia kũrĩ mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya. Kama wewe ni rais na lazima uambiwe ndio ufanye kazi yako, wewe toka tuweke mtu mwenye anajua ile kazi ilimtuma kwa hiyo ofisi. Kuna tofauti sana na mambo ambayo sisi tunasema kama viongozi na ukweli wa maisha ya wananchi pale kwa ground. Wananchi wanaumia bwana. Mimi ile kitu nataka niwaombe, imebaki miaka 2 tu. Huyu jamaa lazima aende huko. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Saboti Caleb Amisi akĩũria atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ gwĩthema kũgayũkania a Kenya ũrĩa ningĩ anyũrũrĩtie kĩoneki kĩa President William Ruto gĩa kwendekithia bũrũri wa Kenya kwĩhanda kĩwonjoria ta mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ. Ameanza kusema sasa hii mambo ya bottom up hakuna, anataka kupeleka Kenya iwe world class, atiwe Singapore. Singapore, he does not know the history of Singapore. Let me educate you, William Ruto. Singapore is a small country that rejected corruption. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i agĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ, akiuga kĩoneki gĩake kĩnene nĩ gũtigĩrĩra ũruti wake wa wĩra nĩ ũkahaguna a Kenya othe hatarĩ na mũthutũkanio wa itarũ iria maumĩte. Tufanye hii mambo hata kama ni siasa, tufanye tukiheshimu sheria na tufanye tukiheshimu wengine. Sio eti tuende kuanza kudharau wengine, kuwatukana, kufanya sijui nini. Hapana, ni mambo ya uongozi, lakini tufanye kwa heshima na tukizingatia sheria na utengamano wa nchi, kwa sababu the country must exist. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa aikari a itũũra rĩa Makongeni gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi marenda thirikari ĩmongerere ihinda mbere ya mathamĩtio. Aikari acio mahetwo notithia andĩko 5 mathame nĩguo kũhe mweke waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ mwena ũcio, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria oro bamĩrĩ ĩhetwo ciringi 150 cia kũmĩteithia mĩhang'o-inĩ ya gũthamĩra kũndũ kũngĩ. Mũbango wa gũthamia makiri ma aikari a Makongeni mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ wambĩtie kũrĩa thirikari yambĩtie kũmomora mwena ũyũ nĩguo kweheria aikari aya mũgũnda-inĩ ũyũ wa reri. Upata nyumba ya 15,000 unalipa 15,000, hiyo ni rent na deposit 15,000, na kuna ile gharama ya kuhama imechukua more than 20,000. Unaona umebaki na pesa kidogo yenye unaweza sema ati utaweka biashara ama itakusaidia sana. Bizuri ile nasema inaweza tosha. Ni nyumba saa hii karibu 22,000. Ile inaweza nitosha mimi na familia yangu. Arĩa mahutĩtio maugĩte ona thengia ya gũkorwo thirikari nĩ mahete ciringi 100 rĩmwe rĩa
ria 50 maugite itingĩigana mahũthĩro maria mari mbere yao. Mimi nimekondishwa nyumba na mwenye nyumba ndiye alipata hiyo 150. Sasa mimi mwenye naishi sijapata pesa. Sasa unaona hiyo inakuwa shida kubwa, sababu sasa mimi nitaama aje na mwenye alipata pesa ayuko. Ni mimi sijapata hata message peke yake sijapata. Kuna mtu nimetuma headquarter amepanga line mpaka saa hii hajafikiwa. Ndiona kuri uguo kuri na ange makenereire ikinya ria thirikari kumariha thogora uyu. Majina ni Mario Nalo. Kwa hiyo compensation mimi nashukuru cause kuna estate mingi wanaambiwangu watakompensatiwa na hawajawahi pata. Lakini hapa Makongeni tunashukuru sababu tumeona hiyo pesa. Oroho aikaria maugite ni megutungana na ruo rwa guthama oro ndomwe na gwethera ciana ciao thukuru, kuona ona thukuru iria ire mwena uyu ciri o mubango-ini wa kumomorwo. Makinyiririe bata wa thirikari gukamaririkana mubango-ini wa nyumba cia thogora wa thi wona wakinyanira thiini wa gicagi giki. Hii muda wametupatia ni muda kidogo. Sasa tungeomba kama hizi nyumba zitajengwa, serikali tupatie nyumba. Tuanze fupi, hii watoto wa junior secondary kupata hata NEMIS yao ni shida, hata kupata shule saa hii ni shida. Unaenda unaambiwa uchapata NEMIS, uende NEMIS, na hata kupata nafasi hiyo grade 9, grade 8 ni ngumu pia. Kuringana na ndomereri ya thirikari, yugite kwari na wiguano gatagati-ini ka aikaria hamwe na thirikari mbere ya mubango wa kumoria mathame mwena uyu ukinyaniirio. Haha thirikari igiteterithia gutire mundu urahamurithio. Oroho ndomereri ino ni tarĩirie waki wa nyumba cia thogora wa thi mwena wa Makongeni ni ikinya rimwe ria guthie na mbere na kugacirithia icagi cia gicigo kia Eastlands, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuhe uthio mwerũ matura maya oro ũndũ ũmwe na kugacirithia riri na ikĩro cia uthii wa na mbere mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Makongeni Makandara gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Today, our GDP has increased to $136 billion, moving us up to become the 6th largest economy on the continent, according to IMF. Uhoro ucio wa bara nduokanija escarpment iyo ni gututeithia muno ya hinguro tondu hau riria ihana uguo ni tutagira mathaa barabara ya riro ni iraima riro ni ikinya tondu athie Githumo araiga akinya Githumo athie Kampala kaigera akinya Kampala irajia ri irakinya. The results are visible in markets and homes. Ngarigo ungikorwa ni turemetwe nginya ni kuriba arimu a university tugatuika ta Singapore kana Japan ri. Right, ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morotete President William Ruto nĩ gũkana ngero cia kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ na kũnyitwo mĩgwate. Moigĩte nĩ ũhinga mũnene ya President gũkana ngero icio oro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria ma igana rĩmwe moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka ũyũ oro ũndũ ũmwe na mwaka mũthiru. Maroiga thirikari ĩno ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia mũingĩ ona thengia ya kwĩranĩra kũnina ciĩko icio iria inyamaragia demokrasia ya bũrũri kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nake niwe uratumenyithia ici. Ndereti ino itumukite thutha wa President William Ruto gukana ciĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate na ikuĩra atabanio nĩ honge cia ũgitĩri rungu rwa wathani wake. Akĩaria na nyũmba ĩmwe ya mohoro ya kĩmabũrũri, President Ruto akiuga nginyagia rĩu ndarerire itua rĩa kũhe maabithaa ũrangĩri rũtha mahũrane rithathi cia magũrũ. Do you regret those comments? I don't regret those comments at all because the law allows the police to use force. Gũtebeba gwa bũrũri na wagarari wa gatiba wata kũnyarara ihoto cia mũingĩ wanjĩrĩirie na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, na ũrĩa wathanire arũrũngani makuhĩrĩria ceceni cia borithi mahũrwo rithathi na kũragwo. Ĩndĩ thikũ nini itiathirire President atekĩrĩte hinya ndeto ĩyo. Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu aende hospitali akienda kotini. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Noma ya magĩtũngio regani mũnene nĩ ya Kenya na ateteria ihoto cia mũingĩ. Gũkũ nao mbeũ njĩthĩ makinyũrũria thirikari kũgerera nenda. Ruto alisema wapigwe one leg.
risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Wagarari wa ihoto cia muingi bururi-ini ugikomithio na njira nene ni ikundi cia mbeu njithi aria maugite ihoto ici. Thirikari ya Kenya Kwanza thengia na guciagarara guku bururi-ini ni iremetwo gucigitira ona kuria Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja. Andũ wake kana ũtongoria wake wa thirikari nĩ ũragĩte ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa history ya Kenya kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi. To Kenya tu, ona nginya andũ arĩa makuĩte thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na makaga ũteithio nĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo na muoyo. Ũyũ nĩ ũmwe wa maabitha hũranĩri ihoto cia ũmũndũ gũkũ Naikuru. Niĩ kĩũmbe ndanahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ augaga nĩ arenda kũnyitwo mĩgwate, na nĩ ndĩmwĩrĩte tũthiĩ Nakuru Central Police Station nĩguo athiĩ agakiuge ũhoro ũcio wa kũnyitwo mĩgwate. Thimũ yake ndiacokire kuoywo ta mathaa merĩ kana matatũ. Kũringana na David Kuria, abitha rũhonge-inĩ rwa IMLU agĩtarĩria gĩkuũ thutha wa kĩngĩ. Akenya mario nĩ thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ kũgitĩra mĩoyo yao thutha wa kwĩyumĩria na gũtetera ciĩgiĩ wonjoria na mawatho mataratwarana na wendi wao. Ndeto ĩno ĩkĩonania thirikari kũũrĩra kĩũruru kĩayo. 2023 nĩ twarĩ na ikuũ cia makĩria ma andũ atatũ gũkũ Naikuru thutha wa maandamano ma high cost of living, na aingĩ ao magĩtigwo na nguraro cia rithathi. 2024 nĩ twarĩ na maandamano ma Gen Z against financial bill, na gũkũ Naikuru nĩ kũragirwo andũ ana na ũngĩ ũmwe aracoka arakua watigĩtwo na nguraro. Koguo kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ tũkoretwo twĩna ikuũ icio cia extrajudicial killings na nĩ tũkoretwo twĩna disappearance. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ona thengia wa thirikari kũnyihia kana tukimurika ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mageca marĩa matuĩkĩte mũhĩnga mũnene harĩ wagĩrĩru waguo, na ica ikuhĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na cia kĩmĩceni nĩ ciĩrĩga kũgũmĩra ũhũthĩri wa kandi ĩyo ĩkĩrandũra thirĩ wa ciringi birioni 76, na ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ maroiga thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ yahanyũkĩra gũkinyanĩria mũbango ũcio ũtambĩte kũgerio wagĩrĩru waguo. Ĩndĩ President William Ruto akoretwo akiuga thirikari nĩ ĩrarũnga mageca macio ona gũtuĩka Kenya mathiĩte na mbere kũherithĩka kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩa Rware. Mwandĩki witũ Ũtheri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũbango wa ũrigitani wa SHA no ũthiĩte na mbere na kũgĩa na mageca kumana na mathirĩ manene marĩa SHA ĩkoretwo ĩtagũkinyanĩria kũrĩ mathibitarĩ ma thirikari o hamwe na ma andũ kĩũmbe na marĩa maramatagwo nĩ kanitha. Nĩ njuge kuma NHIF gũthi SHA nĩ twagĩrĩirwo ũndũ wa mbere kwĩyũria nĩkĩĩ kĩũru na NHIF. No tũkirĩte ũguo ithuĩ tũrĩ health sector, nĩ twerirwo kwĩna ici aingĩ mũno kũrĩa NHIF na nĩkĩo yahingirwo, no aici acio tũtirĩ twamona nginya. Mathirĩ ma mathibitarĩ ma matũũra-inĩ na marĩa ma kanitha magĩkinyia ciringi birioni 70, kũrĩa mamwe makoretwo makĩruta mũkana wa kwaga kũheana ũtungata rungu rwa SHA nginyagia mathirĩ macio marĩhwo. Gũkũ nao governors amwe makĩruta mũkana wa kũrũgamia mũbango ũcio. Ũyũ nĩ governor wa Mandera Aden Harif. For example, in Mandera we only have 7 level 4 hospital and 1 level 5. The rest, the 220 something health facilities are level 3 and 2. If this issue is not going to be addressed in the next summit, I think then we should pull out of SHA. Kũringana na mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ John Gitoho, mũbango ũyũ wa SHA nĩ wahanyũkirio gũkinyanĩrio o hamwe na kweheria motungata mamwe marĩa maheanagwo rungu rwa mũbango wa hau kabere wa NHIF. No SHA thĩna wayo ndĩokire na benefits iria ciarĩho harĩa na NHIF. Benefit imwe aciari nĩ mateithĩkaga mũno nĩ ũndũ wa kava yetagwo Edu Afya yakavaga mwana wothe wĩna namba ya NEMIS. Mwana angĩarwarire mũciari no ndahũragĩrwo thimũ oke, mwarimũ no mwana atwaraga thibitarĩ. Kwĩyo nĩ benefit imwe yagĩrĩire kũrorwo. John Gitoho akinyitanĩra na Akenya gũtetea marĩhi ma mwaka marĩa marakinyanĩrio kuona marĩ na mũthutũkanio. Mũkenya wa kawaida ndahota kwĩyonera kana gwĩkinyiria mbeca cia mahũthĩro iria ciĩragwo nĩ $1 ndabatirahota kwĩyonera. Koguo ũngĩmũhe mũrigo mũnene wa kũruta mbeca ciĩ hamwe ndangĩhota kũringana na economy ĩrĩa ĩkuo. Ũcio ndwagĩrĩire ona hanini, tondũ ũngĩrora mũndũ wĩna payslip arĩhaga o mũico na ndarĩ mĩtagwo kuona benefits cia SHA. No rĩu magaikara thĩ makauga mũndũ self employed, mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ
mama boga enda tari gukorwo ni arendo ekwo surgery kana ki arerwo arihe mwaka mugima kuu ni kuhinyiriria the common mwananchi. Riu agethingata thirikari kugacirithia mubango ucio niguo uhote kuhe a Kenya motungata utari na mihinga. Thaici shaeroiga capitation ni akuma dispensary ginya level 3 na level 3 icio itire na facilities. Kuo gakora iria cina facility level 4, level 5 and 6 itingihota gutiriti andu na capitation hari outpatient. No cio ni undu uthinetie andu akuru muno ta aria mena ciana nja na matauni maria mangi kuringana na uria mangienda aciari ao maikare matirahota guikara. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Thaa imwe iraitukia ndagika 19 riboti ya mwandiki witũ Theuri wa Mbogo nĩyo yatuhingira mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra kana thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Mohoro mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coyo wa ithabedi. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhethiria mutukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Iniwe ati soda ya Pepsi to gũkũnyotora ĩkũnyotoraga. Rĩu kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩa kwĩhotanĩra airtime wona wanyua soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kũmenya ũrĩa ũngĩhotanĩra na Pepsi, ikara ohaha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, tabarĩra-inĩ ya kwĩhoria na tũgĩcũa-cũa. Kunyua airtime na Pepsi. Kuamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kuamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop
pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu ndukareke kigunyu kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyu kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana Agrovet-ini gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. So tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bad, zimenishika na bad. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Limu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubacirire piu. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateaneirio kundu ta mabengini, SACCOS ona kana honge ikonainie na mbeca uri utonga waku kiumbe wa ndwanyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakuria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandikithia wa kambuni ire urenda kurora niguo wamukire utonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Tono angethi moriaro kirwa mocio eno ngetheke mundu ari
ya makagwa no tuko na ikiganwa wakiakira ko mundu ekagia waire kubotai nongecirie ne mo maitha urabinyurura mwane kwangarwa mbere kangwicirio mwira ushuna ndo akiao tegeteru neke gito miando akwai mangaruru kwa na ke ni ndika ondo ne movango vange toke na ruidwai musire rotare vone keri mogyoshuru ngegwa moshara wa umete kwa mwaisimiwa ne wewa ugete nyetyo kanjora ngwendai ne ombunga ngwena na thiri 2012 akiuga mbosero ya tuandi mondo mwaro makarera metegetarwa mwambeire na vinyamo menjo kimendaga kura ciekirwe ni ciakagwere na marurui mwana wa mumbere atarevo mwegwire tebia netererete muno noneristie kiombana naugite atembe kweta mayo sawa tu uria mwamwikire amani kana korwa bangete nwanga dhurwa mbunge nwandaga kwa kondoko unde mokome wambekire ya modhorie kirwe nerombia nerumaga mora nerumaga oryo korire ne warungirwe na ekonya moitara thagwa wagatege nyomo gwe mingwe sirio mwira magozambia madhiere nako tositandane wa mwaito tositandane nyenero na nduma nyenge tositandane wa mwaito tositandane nyenero na nduma nyenge Etagwo atia? Etagwo Newton. Etagwo Newton Karishi. Etagwo Newton Kalisi. Etagwo Newton Karishi. Ah.
niende kaundu nguga wewe kaundu kuga niende kaundu ukwenda kuga kariku niende kaundu ndio Newton Karisha iko sawa kabisa iko sawa ndio rere na geitheke muno mwana moyo gwethaga rukinyire mashabiki ya 3KFC muthenya wa rucio magithaka na andu megwitwo Gucha Stars kiharo-ini gia kuria kwao mucii Moi Stadium Embu County no haria ruragiuka maragithaka o riri gukire na maundu maria maragithi na mbere kuria kaunti-ini ya Embu maithurano cia mbere nothe gwakorwo tugaitungana na nyimbo nyingi cia mundu gwitwo Karish imwe tutari twaigua ingi twana cigwa tugikura ukaria rais muthurio ni ainite na ni inangite we riu kuheaga rutaro ni ainite anga miaka tena na uguo mithiru na akauga he undu kunjiraga taito ya rwimbo riu ndariria ndigũtinda we taito witagwo atia we nie ndi kaundu nie ndi kaundu uketie muno watindo utendereire tutigage we washiria njau ikunywa maziwa ngwetagirira muno nigetha ngiigue aca ndũgũtinda wĩiguĩte muno nĩ wageithio nĩ Recho Njenga nĩ ageithio kũrĩa Iraq Baghdad wamba gũtarĩria mũthikĩrĩria atĩ Liverpool ĩringĩtwo ĩkarora na hamwe ĩonetio kanyoni warĩ ng'ethe kana kanyoni wa ng'ethe ona gaka ti kanyoni ng'ethe ndagĩka ya 74 na maige nĩ ya kanda igĩrĩ na me mũciĩ something is not happening kũrĩa Anfield no menye by the way aikorwo he kũndũ njiguaga andũ makiuga nĩ kũritũ kuma na ũhotani ina pointi ciothe ithatũ ndathikagĩrĩria rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Jurgen Klopp hena interview ekite kuria nenda-ini na by the way ngeigua akiuga akĩũrio nĩ mũre wa mwĩkaga interview akimuria angĩkorwo umuthi uyu ni ugwitwo oro ringi ni utongoria wa Liverpool Anfield no ucoke gutungata na kirabu kia Liverpool akiuga ndangimaidi akiuga ndangimaidi no menye Ancelotti we mwenyewe ri nionanitie kindu kitagwo sloppiness hanini onako hi no ikorwo ni kikosi giake gitari kiega ri but sloppiness hani kidogo ni Liverpool ni rafasha kiasi no mundu gwitwo Jurgen Klopp araugire thini wa interview thikiragiria araiguaga angiheo kanya no acoke ringi no ageithio muno ni mundu gwitwo Simon wa Giatha mashabiki ma 3K mekura kaunti-ini ya Embu nimo mareterera ngucanio na njira nene ya muthenya wa rucio ya ligi ya National Super League na turio hau ngucanio-ini cia muthenya wa rucio Steve Touch muno wa Githumu ni aradirikania bitika cia kaunti ya Murang'a ni gathie na mbere muthenya wa rucio twina ngucanio cia pool A kuria Kibu kana Kifu FC gakorwo githaka na Kithumu Dynamo kiaro-ini gia thukuru wa Matejagwo thaa thita cia miaraho na cio ciahanda thaa 9 Kangari FC magakorwo makinyita ugeni Manyani FC kiaro-ini gia Kangari Polytechnic Rwegetha nao magakorwo mari ugeni-ini guthaka na Kariua thaa 9 kiaro-ini gia Kariua na Omuruka Community matungana na Legacy FC kiaro-ini gia Thare Primary na mundu gwitwo referee Eric Mwangi kahuthu ageithike sana mena mundu gwitwo Steve Touch ni gugituiga mbere na mutaratara ucio wina cio kana we ni wageithio ni riri muthuri murata wakwa muno witagwo twitanaga wa muthe no ritwa riake ririo ikaine etagwo Dimeja ni wa riri wa kuria Maunaroko kuria Maunaroko na ni murimi woma wa kindu gigwitwo kiria waru na rindi agwa gikinya ri ni atuika buruka ni agurire gatego ha endia na haha no ni muini ni nguguthakira rwimbo rwake oro haha muthuri muini uyu ri mainaga na amugikunjo hindi ya miaka iria na hau gatene ya Gurumara Boys Band miaka na kuu 208 muthuri ukiinite ntuguthakira rwake ha ndagika itari kuraya very nice ndakugeithia muno niguonete riri ndageithika muno sana mwasu wa mugi
Mwasu wa muge personally no wakuria cara gitanya ndarwa mitambo ine muno Franco akarutura ni arakugeithia sana igomi ona ngahiha na Mr. Gakongu mwenyewe na ndiracokire tutoranite na ithe wa Beri tawo ithe wa Beri Gakongs ni agithike muno mena wa Mwangi na Kariuki fundi Kariuki wa Njohi asalimike sana kule matura mabahati abahujire atiriri muthuri uri ahari diplomat ri sio ndana gutuma ona kunjira reke nyambe nguhe rugano reke no wainite ni tuguthakira mundu wa curi ne gwitite rwimbo rutagwa atiriri mwari wa maitu wa mona no he mundu ugite ngari tiko mwago ngari tiri mwane kama ni Kamaru Kamaru kai tutakiinukaga tugikiumagara tukiuma kuria itire mwago ne tuonire rukungu haria tuikurukite riri nona haria Naivasha hando tuonagio mutharaba tukerwo hena fatha Kaisa wathiki ati orageirwo hau ukone mutharaba ru okete ugutana kinya ha junction ya haria tuonaga mutharaba wa fatha Kaisa ri o hindi waruga gataracaga nie na muru wa maitu ri daktari mugirana kamesema kamekwama kamekwama gakiria mucivi Akirega wera hivi na hivi hauru ndatharuka ngeithire ciothe ndatumitwo girigiri ciothe ndatharukira hauru tondu ni gukiambiriria ni nako tugutura nako na by the way ndirarikana mechanic uria watugirire tondu twambindire tuke twikirwo ukarabati tuhunduke mwena wa girigi muthimo na kana mugwika ati gucenjia ru ngiriganirwo na by the way mechanic ucio wa girigiri ndigirigana ritwa riake Ngai amurathime muno wera-ini ucio wake arutaga no ni twacoke tugiteithika alafu tukateremuka tukakuja Nairobi vizuri tugaga atiriri na uthikiririe hindi yothe ungikona ngari yathie iregere handu by the ndukamiforce itiga nayo ni angathirie aikoya rega tabunda ya bara muyauga ndirathie na ndakoya ni angathirie guthie na ngari iyo ni umiroraga wega ti ati ngari ndikagwo service ithi ikinye yuge ndiguthie in fact by the way tauga atiriri ndugatuike mundu wa kiria Ngai rimwe ni anyitagirira haha ni ndu wa haria hauma heke atia koguo ni always ugagika ati no muthuri ucio wa diplomat ari okuo ru mweci akiro mundu gwitwo CEO akirio haria tugakire niki gwathie kiki kosokoso ndatigiriria atwira atiri ngeithi ni andumite cia gicinga ati ni gutuhaririria tournament ya ndati mwena ucio ni puru are ni puru mathakaga girigiri ni mathakaga puru muno ndatiri no anga tungienda tukugeria ku introduce tuone kana ni megukota kumithaka tondu ndamenya bado na ndati no ikorwo na mashabiki ni atubangire so gicuke neigua uhoro ucio ni mukinya diplomat ni agutuba ona marewa ngocire no hota guikia miguu ya kiria ona nikori mundu akihitaga ri andu kwanza mundu wothe wana gurutuka na kugithaka na daina we ndurore tu aikorwo ni mura produce mundu gwitwo wa ciuri na agathi no menye wa ciuri magithakaga na marewa Mesiarari na Joseph Mwangi wa kuria mwana wa Kayore na ni wagire sana ni mundu wa Kayore ndagirika ona mundu gwitwo riri muthuri winaga na Kiarutara koragwo bandini ya Kiarutara no koragwo backup etagwo Man Eagle mitambo-ini muno na mundu ranjira na mundu ranjira turageithio ni Madam Isabella Makori ayo akoragwo ari MCA wa kuria Thubukia na Honorable Samuel Kinuthia Gachove ni MP wa kuria kaunti-ini ya Naikuru MP wa Subukia na kuri na gucini cio gathaka muthenya wa rucio itiganite thini wa ligi ya kuria mwena wa Thubukia Kirengero FC ni gathaka na Kibera FC Kieni FC tukurane na Subukia Vocational Amara Queens mwena wa Nyarani magathaka na Rising Starlets Bullet FC mathake na Subati Warriors Kahatia FC nao makorwo makiginyana na andu Young Stars FC Madela Queens magathaka na Dogiri Queens Spartan FC mathimana hinya na Moro Boys Spiders FC korwo kiginyana na andu megutwo Blue Stars na muthia andu megutwo Igana FC
marike kiharo rucio thaa 4 rucine kiharo-ini gia Siboyon Primary School magithaka na Kaptarakwa All Simba FC thaa 6 mathake na Maseno FC oro kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Siboyon kune kuria kaunti ya Nakuru mwena wa Thuvukia. Mashabiki wetu sana wasalimike sana, ni wagaithio ni coach Matthew Wajohe, amesalimika sana, ni wa Atlanta FC ya kuria mwena wa kaunti ya Murang'a. Good. Kahinda gaka magithaka Regional League ya Central kundu kuria gugwitwo kiriari kuria gugwitwo riri gwachangamkia Krisire utirathie wega, haijaenda mzuri, haijaenda vizuri hata kidogo. Ndathie wega tondu riri ngwini tuko twarikia wira uyu wothe kamwira tunengereirie mugikunjo riu ndurona naangalia kaiciuria iri tuhire kana ni atia riu ndiu ni ciuheria kana ni ndigwiciria kwina uhoro wa ciuria kurituha ni kirathi maragwa andu menda kuja ni kirathi maragwa sasa ngikorwo ni uragwa kirathi muthikiriria na wakiambirie guthikiriria mutambo o 20k tuguthiri no nginya ukorwo ni wagikomaga kirathi George Raini arajira aratuthikiriria me kuria mwena wa Karega Kigumo County 021 iyo ni yakuria kwa mundu gwitwo Irungu Kang'ata. Mheshimiwa wasalimike sana. Ndenda tuikirie oro hanini mugure na wandu aya makoro maingira kuria gwa *236*2# kwa changamkia Krisi. Machangamkie Krisi nigetha nari tuone wa kunengereria ciringi 10,000 nari tukioneka tugwika ate tondu riri hwaini uyu nake akigwe wega haga kiriga ni atia no riri kamera tuikeirie ri kuna habari za hivi punde zinasemaje? Sio hivi punde sana no Nottingham makirembere bao ithatu magithaka na Liverpool 3-0 heba wefugirwo kuna mambo yenye hayapendezi. Nataka ujione Tusker magithaka na kirafu kia Gor Mahia Kasarani Stadium. Werora bawe yo ni ukujira mawoni maku kama mfuataji wa mipira. Goalkeeper Opondo ni agutwira ni ukujira na ni wekira thauti ndikirite thauti ni ukuona bawe yo ya Tusker magithaka na Gor Mahia ya gwifunga dakika ya 7. Niambie maoni yako kuhusu hiyo bao. Tusema maoni ni ile maoni ni gani? Kenya ni gukoretwo na kindu gitagwo riri muthikiria mundu wothe wine ndaini ni ingire ndaini ni ekuona bao ile fungiro ya Tusker ya gwifunga magithaka na Gor Mahia Kasarani dakika ya 7. The only goal ya gucanio yo match fixing hatiri atiki alikuwa ameona. Umesema ni yenyewe? Ni hiyo. Wewe goalkeeper Opondo mudu kayatha kari game yake ya mbere yo arathaka Festus Lango twire go bawira mufungirwo ni Gor Mahia ya gwifungwo na inywe ka una mjadala ni gani? Tareke tuikirio ro hanini turacokereria uyu ni muthuri uria ngukwira witagwo Dimeja jeshi ya kuria Maunaroko akuria Devil Devil yake Maunaroko ni kuria rugongo Maunaroko ni kuria rugongo werekeire ru na barabara iyo thiete straight ko ni kuo Maunaroko very nice kabisa. Ni kwendana arora maundu maria marekeka iburu livitu etithoko ya pana pale ine kamira toiki bururi wa dayo le utore uga tanakira watakere kwega eriro
komaga Ingina joi dawa cia kulevya ikirie gutunina arurina nake ituge cia bururi emakirie gutira ikusinegea gukira guciara yatumia no kiriro rurire no kuka manirire Mondo tikyo kemote turunge ruliri tulinge kiumairima adulira gokamorio enjoy kama ugaruse nie na gutema ine ruo rikoro ona kari mokoro duri wakanwa yokirite wa miaka Mugi na kero ikaba kyaria gitumire gwa kuri akere gwa kuri ama uaruse ni na gutema ine ruo rikoro ona itari mokoro duri wakanwa yokirite wa miaka Koro mugi dayo ya kero ikaba kyaria gitumire gwa kuri Aya Uru angena Kenya tulenda maoya William Ruto Kenya tulenda maoya Au jagai Kenya tulenda maoya Atejerikai Kenya tulenda maoya Yusufta wa Maria Kenya tulenda maoya Tulere siade Kenya tulenda maoya Uhuru wangena Kenya tulenda maoya William Ruto Kenya tulenda maoya Au jodei Kenya tulenda maoya Atejeringai Kenya tulenda mahoya Amemere kiothe Kenya tulenda mahoya Nduriri cia Kenya Kenya tulenda mahoya Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe Iniwe Menya nena
Rau nä rwa Minga Steve. Minga Steve. Na muthuri ucio nä akäina nä rwega rũu. Rwĩtagwo Jehova arogwĩtĩka. Yehova arogwĩtĩka nĩ Minga Steve kule mwana wa Ngorogoni. Na amesalimia wewe zaidi. Nimesalimika na mimi sana. Yes. Rĩu ti ihinda rĩega tũkinyite ũgeni mũthuri wa gĩtĩo mũthuri ti Bazenga. Bazenga Bazu. Yes, karibu sana. I don't know Mothe so he is wearing a smiley face. Yes, of course. Thank you very much. Niegete. Wa confirm kaundu gakorwo kauguo haha nĩ mũndũ. Nanyita. Na nĩngũgerete kumwerethera. Kwa maũndũ matahithĩkaga. Taru hĩndĩ ĩyo ngĩrĩ. Mũgũre ndararĩ kũndũ gũkũ. Ciumio ta igĩrĩ. Mani no imagine kĩũndũ kĩu mathaa macio mothe ikarĩte haha wiki nĩ mathaa maingĩ mũno. So welcome back. Gũthumbũra na thimũ na gũkũ ngĩrĩithia. Kagore welcome back. Thank you Mũgĩkũnjo. Twakũnyita ũgeni asante Sara. Mbere ĩno nĩ ndona rĩu nĩ njanjamũku. Nĩ ngwĩrĩtwo ndĩmũgeithie mũno. By the way nĩ mũndũ wĩtagwo Charles Nyandia. Charles Nyandia. Wa kuma kũrĩa Naivera Holdings. Atũthikagĩrĩria mũno mena ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Nelson Kuria ni andu aitu muno gũkũ tuthikagĩrĩria muno tukaigua tukenete nĩ twacokia gari ari andu angĩ meitaga Genomics kũrĩa CBD kũrĩa kũrĩa ma bypass na kũu ũguo na nĩ matuthikagĩrĩria muno group yothe ya Genomics matongoretio nĩ Simon na Eunice na tusikizanga sana. Tunashukuru sana siku zote. Rĩu twagũtigĩra mwaro getha hau hangĩ ũgĩtindĩke wega. Ndaigua atĩ Liverpool nĩ ĩgeretwo ya maĩ na mũtu. Nonete Benjamin. Acha tikana na Benjamin rĩ. Ũcio tũrĩte die hard wa Liverpool. Ũcio ndarĩ na thĩna. Andũ arĩa tũraiguĩra tha rĩ nĩ arĩa morire maniu atĩ to nĩ arahũrwo matongoretio nĩ mũtungatĩri. Ndungata ya Ngai mũtũrũ. Ndungata ya Ngai. Yorire maniu akĩrekerea. Akĩre divosi wa maniu. Aigua. Rĩu koguo rĩ reke akonaga ũguo. Rekiona thĩna. Ndungata akĩũra nĩgetha oke Liverpool rĩ. Nĩ maniu kũmĩũra. Ĩni nĩ ũrĩa marumirio. Ahamire imera cigana thiru. Kĩrĩa kĩngĩ. Ta igĩrĩ ũguo thiru. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ arakundio thiota United ihotane rũciũ ahame. One rĩu ningĩ ũhoro ũcio nĩ ũratũrigithia. Ona mũciĩ rĩ mũciĩ nĩ ararĩ na kamũtugo kamũno agethingĩrĩria kũrĩa kĩrĩ. Niĩ ndĩmuoya arĩa wa Chelsea. Ini ona ũmũthĩ kayathamĩte kĩroko aya mũciĩ agĩtũire Liverpool kĩmera kĩrĩa nĩ arokete Liverpool. Ini kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. Koguo nake marabatithio na kĩrĩa ũbatithio rĩ niĩ menyire ona nĩ gũthũku kĩroko ndaigua njĩra atĩrĩrĩ namenya twĩna game na ithuĩ tũrambia ndamũria inyuĩ no kaĩ niĩ ngĩmũmenya ndamũmenye wa Chelsea nĩ Chelsea mwarimũ no nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ kĩndũ ategwĩka de kũgĩa pressure nĩ ũndũ wa mũbira ona hatirĩ bata we akĩamba kuga niĩ ndamba gũthama nyũmba ĩno na akĩamba kũgwa kũrĩa Liverpool rĩu thaa ici rĩ nĩo marabatithio na mwaki. Good. Rĩu karibu sana daktari na ũgĩtindĩke andũ acio wega niĩ nĩ tũkonana nao mũthenya wa Jumaine kĩroko gĩa tene na we nĩ atĩa niĩ ndĩrĩ gũkũ nginya rũciũ mwena wa television ũguo nĩ ngahurũka Monday na Tuesday tũgatũngana tũbaa mathako mũthenya wa Wednesday rĩu tũgĩcukumio na ndĩ gũkũ mũthĩ na rũciũ rĩ mũthenya wa Sunday na rũciũ twĩna njamba ĩtagwo Russo Mwangi nĩ ũndũ wa gũtindĩka gũthiĩ na mbere na kũhĩgia andũ kũmohĩgia kũmonithia andũ rĩ matige gũtua atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ akoragwo na hau ũguo atietereire ohĩtia kũringe kana maũndũ maingĩ marĩa twanakĩrerwo na tũkabundithio na mangĩ magakorwo matirĩ haha kana harĩa. Ũratũririkania harĩa tũrĩ. Ĩni. Harĩa tũrĩ hĩndĩ ciothe. Ĩni na andũ merute gũthomaga kiugo gĩake. Yes. Rũciũ by the way cohi nduka nĩ gakorwo na mathaa Gituro FC nĩ magathaka na Kibera United harĩa KU. Ũngĩkorwo wĩna mathaa ũguo afternoon naweza kushukua hivyo tukishuka hivyo. Kambĩrĩria thaa cigana? Thaa 9 nigetha twarĩkia rĩ tũgwe aruta kũrĩa Kabati. Kwĩna ũndũ ũtangaja? Tũkũmenya ũhoro ũcio. Ndũngĩ confirm mũndũ wakwa confirm tũgũthiĩ tũkĩaragia getha tũiguithania rĩ
tukiguithanie twaregari tukoni thigwe all the best Geturo Youth Geturo FC magithaka rucio na Kibera United kada cia kuria county ya Murang'a ligi ya Division 1 zone ne bika ne aya sawa ni utukumwega muthikiriria yes tumagare mugikujo karibu sana asante na ngai agikurathime asante sana thank you
ene maito mare kurengana amuto ireketa de pamae digate de que te ore muaya reki ore kugeto toiria etidero madena mare ife tuana tio mageto tigile pere aine dai toi guerada. Niwe wega muno Elizabeth Nyambere rubura karetagwo tiga twitikitie ani mitambo-ini ira wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM ore mucio bwo tuginotana ni jitagwo mugikujo na ndidoka nigetha nguthomera imenyithia cia bata uru umwe na imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani na riu ne thaa 2 cia tuku na ihitukitie ndagika 8 tu Inoro mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Karibu sana na kwambirira na imenyithia cia bata. Catholic Dispensary Dimesa Sisters Nyahururu mekomenyithia tena gwakorwo na kliniki ya maitho niyo eye screening etare na marehina ni muthenya wa Jumatano tariki 26 mweri wa 10 mwaka uyu ni kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 9 cia mĩaraho. Ũrigitani nĩguo screening ya kũrora kana mũrimũ wa cukari nĩ ũthũkĩtie maitho, diabetes eye disease screening na ũrigiti wa mĩrimũ ĩngĩ ya maitho nĩ ĩgakorwo kuo, na booking ya cataract nĩyo Jereli surgery ĩtarĩ na marĩhi. Arwaru arĩa makabatara dawa na mĩwani nĩ makaheo na thogora mũbacĩrĩre. Secretary wa Sukuma Wiki Company Limited na Kamuko Women Group Mr. Joseph Mwaniki na rori shareholders ya mataheanite namba cia thimu, namba cia kibande na namba cia membership maheane na ihenya toria kwa hoteka. Mundu no arehe wabici-ini kana hore thimu 0721 418 210. Oljabet Hospital Nyahururu ni maramenyithia urigitani utari marehi wa laparoscopic surgical camp uri ugakorwo thibitari-ini wa Oljabet Hospital Nyahururu alikwambia tariki 28 mweri wa 11 nginyagia tariki 5 Disemba mwaka uyu. Atumia makarigitwo mĩrimũ ta fibroids, ovarian cyst, kwaga mwana, kuhingana kwa mĩkiha ya nyongo ya ũciari, kaida ka mweri, kena ruo, endometriosis, pelvic pain, mathĩna ma nyongo ya ũciari, mathugumo kwaga kuma, infections hamwe na tube irrigation ya BTL, na thuri makarigitwo mathĩna ma mũthiori nĩyo prostate, kuhingana kwa njĩra ya mathugumo kana kũremwo nĩ gũthuguma wega, mathĩna ma higo, bladder stones, erectile dysfunction, infections, hernia na mbegũ cia ũciari kwaga guikũrũka nĩ ikarorwo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrigitani ũyũ rĩ, hũra thimũ 0723 460 534 kana 0703 333 111 na igua kĩmenyithia gĩkĩ nĩ ũrorio ndũkakarihe nakĩo, menyithia ũcio ũngĩ. Ucio niguo muthia wimenyithia cia bata reke nguthomera imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani na kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ endo wanyu kuma kwa Inoro FM. Twiga Ngai witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ na kũmũhe ũcamba hinda nene mũracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ acio mũrendete ma. Steven Njiri Bituro mukumenye thiko gya Steven Njiri Bituro ni ahurukitio ni mwathani. Oni muri wa mutigire Ibrahim Bituro Jogona na mutigire Joki Bituro, muthuri wa Veronica wa Njiri, anaitha wa Bogwa, Goiri, Jeri, Nyabura, Kongo, Wajiro, Jago, Jogona, Kanyi, Kemani na tigaire Joki na Waboi. Muro wa nyina na Waboi nganga wa Deya, Nyabura Rarimi wa Riafai na Maiko Masharia wa Malewa. Atigaire Isaac Jagona na Pro Joroge, muro wa ithe na Waishu go Bitiro
John Goge wa Karamton na atigaire Mobi Buthia, Timothy Juguna wa Bui Mureithi na Cecilia Muthoni. Ni Muthoni wa watigaire Josephat Kongo na Hana Goiri aria fai. Andi cicarawe waingi ni gukawa na fafari ya keri wa ciana nyingi. Andu ni mwacamania gwaka mucii ruthiroine ria fai wa muthenya na muruko tokia Boulevard 5 Hostel Mochari wa keri tariki 25 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 2 cia rucini yogorania mithari gakoro kanitha-ini wa St Peter's and Paul Catholic Church Kiambu thaa 5 cia rucini utha mathiko marumire gwaka mucii ruthiroine. Stephen Jiri Bitiro ngewitwo kweki uruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie gwikwokia Nicholas wa Keiro. Nicholas wa Keiro ni ahurukitwo mwathani oni muri wa Simon Mashua na Jane Karagi ani muthuri wa Jane Nyadia wa Keiro ani tho David Mashua, Grace Nyambura, Mase Nyawira na Joy Jerry acino na Christine Wajiro, Hana Jerry, Susan Mashua, John Jega na mutigaire Moses Kiarie Murwaitha na Daniel Jogona, Mirigathoni Benson Nganga, Leonard Wagoge, mutigaire Esther wa Nyawira, Nancy Jerry, Samuel Jega na Sophia Joki. Nyina mukoro ni Salome wa Boy Mashua. Yobanana tane maracamanio muthenya kwa mucie Kabiria hakuhi na Lepic School kuhoya na kuhariria mathiko mwiroko twa Kikuyu Mochari muthenya wa keri tariki 25 mweri wa 10 mwaka uyu mahoya na mathiko irumirire Dagoretti Kabiria. Nicholas wa Keiro ngewitwo kwa kiuruko gitathiraga uromama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Beatrice Jerry Gure Gero. Beatrice Jerry Gure Gero ni ahurukitwo mwathani na ahurukire kore Jumatatu tariki 17 mweri wa 10 mwaka uyu. Une mwana wa Tigaire Kanyago Kamauna wa Kanyago na ni mutumia wa Mutigaire Gure Geko Gero macino na Mutigaire Trasicio Maina Kanyago ni mwale wa Ithe na Joseph Maina Kanyago ni nyina wa Mutigaire Washington Gichuki, Rosemary Waja na Eliud Mwangi Kiriaini Girls, Ethan Geko na Luce Watere, Bana Neheno na Monica Wajiko Mwangi, Prince Paul St Christopher Secondary School South Kinangop Nyadarwa, John Maina na Susan Murugi Kemotho, Agnes Wajiro na Charles Kariuki Mureu, ni Joshua Godfrey Gure, Beatrice Jerry Karaja wa Swan Secondary School, Esther Nyaruguru Thobe, Anthony Kagiri, Eunice Wagare wa Laikipia University, Brian Geshoke, Victor Gure Heno, Beatrice Jerry Heno wa Flying Kite Jeffine, Jonathan Mwangi wa JKUAT, Beatrice Jerry Maina wa Moi University, Shalini wa Rigiasa Marugure, Beatrice Jerry Mwirore wa Moiga Health Center, Pauline Gakeni Joroge wa Baby Mall Pharmaceuticals, John Peter Maina wa University of Nairobi, Nancy Wajiro wa Keru Society, Eunice wa Hura wa Kirinyaga University, Patricia wa Garimiro wa Gashikita wa Kahonera, Joshua Mureu, Beatrice Jerry wa Laikipia University, Margaret Wajiko wa Tony College, Martin Gero, Nanet wa Shera wa USA na Gege. Netiga tuchucho na tuchukuru tuige. Ibanarata, imanachamania kwa kamushie Githima Village, Kajama Sublocation, Muroko to Consolata Kiriaini Funeral Home Jumatano, tariki 23 mweri wa 10 mwaka uyu, thaa 3 cia rucini, igogora ya mathiko gakoro kanitha-ini wa ICK, St John Keru, thaa 4 cia rucini, uthahurukio kwa kamushie Githima Village, Kajama Sublocation, Keru Mathio ya Murang'a County, Bue na ni Thobe ya Riri cionekaga ni undu wa muturire wa uthingu na ni kuma ibuku ria thimo 16 muhari wa 61 tugakwira Beatrice Jerry Gure Gero ngewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ku kia Peter Kihara Gari. Peter Kihara Gari ni ahurukitwo mwathani ane wake wa Igoro Village ihuage sublocation area in Ward Mathira East location Nyeri County. Ono muri wa Mutigaire Titus Gari Meru na Sophia Nyoka Figari aciarwo na Ann Nyaguthie, Priska Mobi Gari na Mase Nyawira Gari. Ni muthoni wa Peter Gitao Mugai na Pascal wa Pascal Construction Limited na Mutigaire Jesse Jiri. Ni mama wa Ses, Monica, David, Cynthia, Asha na Wise. Yabana rata macamania kwa kamushie kia wa Igoro thaa 10 cia hwaini kuhana kwaria mathiko mwiruka rutwo Jamii Nursing Home Hospital Mochari muthenya wa gatatu tariki 26 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 2 cia rucini igogorania mathiko rirumirira gwa kamucie kia wa Igoro Village ihoage thaa 4 cia rucini. Mwathani wa muheanire Peter Kihara Gari na no cokete kumuyira ritwa ria mwathani rirogocwo. Ni mukumenyithie ku kia Mary Nelly wa Boikagotho.
Merinelli wa boika gothoni ahurukichwa na mwathani na wakuma tumaini mirangine Nyandarua woni mwari wategere Ashford Nyaga Kioi na Damaris wa Jikonyaga Mashiro na Bishop Nathaniel Kagwe Jane Wajiro ategere Florence Jerry Lilian Wangari Kimathi na Wilston Akioi mutumia wa mutigiri George Kagothomai wa Inaina nyina wa Agnes Mukuhe Kamau Alice Nyawajiko Elizabeth Jerry Florence Wothaya Samora wa Inaina na Timothy Nyaga inye ciara wa Anne Wairimo wa Inaina ni Joshua Kenneth Nellis George Anna Lucia Cynthia Mildred Levi Zuela na Kelvin maito wa Ignatius Calvin Sean na Anthony kwa shamonio kwa kamushi tumaini mirangine Nyandarua na karuto JM Funeral Home ukarau muthenya wa Jumatano tariki 26 mweri wa 10 mwaka wa hurukio kwa katumaini mirangine Nyandarua County. Merinelli wa boika gotho gebitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Nimukumenyithie ko kia John Shagebuthia ne ahurukechero mwathani nikoge kwimanire na ndwari ya kahida kanini oni muri wa mutegiri Simon Buthia Matu na Josephine Wajiro Buthia ni muthuri wa Lucy wa Boishege ni wa Josephine Wajiro na Lawrence Buthia Mashiro na Karemeri Dino Kerago Waroino Jogona Wajeri na atigaire Moa na Wageshi adonyo banana tani marachamania kwa kamushikeno na kwa Githega Village kagemani udu wa kuhoya na kuhariria mathiko ni wakora Memorial Service Kiumia tariki 23 na rucio mweri wa 10 mwaka wa kanitha wa ICK mukuria hogo kwa beliya thaiko mishia hoaine mweri ko Murang'a Host mochari Jumatatu tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu na igiri cia rucine mohera mathiko marumirire kwa kamushie Githega Village kagema Murang'a County. John Shagebuthia ngai kweke uruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithiko kia Wycliffe Waro Muriithi ni ahurukechwo mwathani kana Derito wa Muguna wa Thugunoi oni muri wategire Peter Waro na Dorothy Muthoni macianiro na Monica Mobi Beatrice Wageshi John Waweru Paul Mwangi ategire George Maina Peter Moi Mary Nyathama na Simon Gatudu ni muthuri wa Mary Wajiro Muriithi ithe wa Gladys Muthoni na Peter Waro ithe Muthoni wa Paul Maina Theuri na Karo Wajiko Waro ni mama na Guka Waige kwa shamunio kwa kamucitora ria Thugunoi na karuto pia nen girigiri Jumaine tariki 25 mweri wa 10 mwaka uyu ndaigire cia rucine mahoya na mathiko marumirire kwa kamucie Thugunoi. Wycliffe Waro Muriithi kana Derito wa Muguna gewitwo kekwe uruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithiko gia Catherine Gathoni Mwangi ni ahurukechwo mwathani na kwa Githare Village Thoita sublocation kama sharia location Murang'a County. Uyu ni mware wa ategire David Kive na Jane Mobi ni mutumia wa mutegire Raphael Mwangi ni nyina wa David Maina Lilian Wajiro Mase wa Gari mutegire John Kariuki Jane Wajiko Dickson Monene Gerard Gakure Kenneth Kamau Pauline Waithera Nicholas Geshoke na Richard Kirago macianiro na mwendoni ile Waithera Peter mwendoni ile Isabella na Wagari mwale muthoni wa Migumo na Wairimo na ni mwale Waithera na mutegire Gakure mutegire Murugi na Waweru muruko twa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kafati muthenya wa keri tariki 25 mweri wa 10 mwaka uyu thaithatu cia rucine igogorani ya mathiko rega Croix Kesed Barnabas Thoita Church thaithana cia rucine mathiko ne gwa kamucie na kwa shamunio gwa kamucie Thoita na kwa Murio Gatongora kwihota. Catherine Gathoni Mwangi gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithiko kia Rose wa Gomunge ni ahurukechwo mwathani na ciaritwo kuri mwaka wa 1947 Mutathini Nyeri County. Oni mwara wa Samuel Jage na Rahab Gakagore acianirwo na Catherine wa Thikaraja na Elvis Derito. Rose ni mutumia wa mutegire Samuel Muga wa Migongo na nyina wa mutegire Paul Muthe Jane Gathire Christine Wajiro mutigaire Jeffrey Mwangi na Esther Wagoi nyashira wa Michael Kemotho Patrick Mwangi na Charles Chege ni shosho wa mutigaire Valentine Wago Kemotho Jabi Kemotho Kamau Kemotho Diana Mwangi Francis Mwangi Warindi Wago Mwangi na Shanice Chege gachukoroga kane Jonathan Kemotho muthenya wa mathiko ni Jumatatu tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu kuria Tanyai. Rose Wago Munge gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Stephen Goody Githete ni ahurukechwo mwathani na family ya mutegiri Stephen Goody Githete ni ramumenyithia gikuo kia Dorcas Waja Goody kana wa Muturi.
Dorcas Waja Good kana muturinya hurukitwe mwathani na hurukeire na Rob West Hospital tariki 18 mweri wa 10 mwaka uyu. Oni mutumia mutegere Stephen Good muturi na nyina wa Alex Ikama, James Mwangi, Christopher Gakia, Patrick Masharia, tegere David Muturi, Peter Mushiri, Patrick Muisho na David Waweru. Nyashiro wa Susan Wajiko Muturi, wa Maitha Ikama, Felicita wa Maitha Mwangi, Luce Wagoi Gakia, Martha Wajiko Masharia, mutegere Mere Wajiko Mushiri na Beatrice Wagoi Muisho. Atika tuchosho na tushukuru tuige nyobananata ni kumarasha mania kwa kamushie kagemi marega roda kwena Damais Court thaa 11 cia hoine muroko to Mosh Funeral Home bagathiwe muthenya wa gatatu tariki 26 mweri wa 10 mwaka wa 2 cia rushine wahema gakoro isi St John's Church kagemi thenya cia rushine mathiko marumirire de ya thigio in God's house you rest in our hearts to live forever. Mudogo to Dorcas Waja Good wa muturi gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Mary Wajiko Kimathi. Mary Wajiko Kimathi ni ahurukitwe na mwathani. Na mutumia mutegere Francis Kimathi Kiruthi. Ni mwana wa mutegere Batista Murana Agata Waithera Amugoiri Village Muranga County. Nyina munini wa Robert Mukudi Kiruthi Kimathi Beatrice wa Mushie na Kevin Wajiko acianirwo na Peter Mwangi, Samson Masharia, Nancy Muthoni, David Muturi na Joyce Kafura. Ralishoshwa Franklin Kimathi, Harriet Mobi, Geoffrey Mwangi, Makiza Kimathi, Craig Kimathi, Mitch Kiruthi na Jason Atamba. Adoni manasha maniga kwa Kamushie Githurai 45 akwena Mweki Primary School ko hariria mathiko mwiroko to Kenyatta University Mochari Thika Road muthenya wa keri tariki 25 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 2 cia rushine mathiko marumirire Gatobero Village Teto Nyeri County. Mary Wajiko Kimathi gaibitwa kwa kiuruko gitathiraga uro mama kwega kuraga. Nimukumenyithiko kia Magdalene Nyabura Guthira. Magdalene Nyabura Guthira kana washiro dagitari ni ahurukitwe na mwathani. Oni mwana wategeri Joseph Mathukia na Pauline Jerry. Nimutumia Paul Guthira na ni nyina wa Wanjiro Kihara Jerry na Maige. Ni nyina mureri wa Peter Kihara na Paul Dongo. Nyashiro wa Sylvia, Josephine, Catherine na Florence. Bashino na Wagari Kenyajui Wagoi mutegeire Thuo Kinoru Waithira wa Boina Goge. Ni Joshua Thaddeus, Veronica Stina, Sharon, Timon, Hope, Maria, Ive, Peter, Paul, Arera, Kennedy, Tobia, Titus, Magdalene, Tumaini na Justus. Adonyo banana tani marasha mania kwa Kamushie Maria Village Matara location Gatudu no tho muthenya ndu wa kuhoya na kuhariria mathiko mwiroko to Montezuma Mona Lisa Kafati muthenya wa keri tariki 25 mweri wa 10 mwaka uyu thegire na nuthu cia rushine wahana mathiko marumirire kwa Kamushie Maria Village Matara Gatudu North. Magdalene Nyabura Guthira kana Wanjiro dagitari gaya kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia James Borogoge. James Borogoge ni ahurukitwe na mwathani. James Borogoge Mushogi ni ahurukitwe na mwathani akone karigi ka Bororari Kiambu. Ona muro wategere John Goge na Teresia Jerry muthuru wa Ruse Wajiko Boro itha wa Alice Jerry Gethuku mutegere Paul Thuo, Francis Goge, Peter Bogwa, John Jogona, George Gathuru uria wari MCA wa Kabro Ward, Michael Bogwa na Hana Gathoni Kaleri. Macienero na mwendo ni ile Wanjiro wa Ng'ombe, Hana Wagoi, George Gathuru na Mire Wairi Mukeja. Neguka Shokoro nani aretetwo baba ya keri ni kwacha muniko kwa Kamushie Karigi Village o muthenya thaa 10 cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko mwiroko to Mukoe Funeral Home muthenya wa keri tariki 25 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 3 cia rushine igogorani ya mithare gakoro St Jude Catholic Church Kaburo thaa 4 cia rushine mathiko marumirira kwa Kamushie Karigi Village. James Borogoge Mushogi gaibitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Mukumenyithie kugia Samuel Modia Munyi. Samuel Modia Munyi ni ahurukitwe na mwathani na wakumake hata Village Thiha sub location muhito location Mukuru-ini sub county Nyeri County. Ari muikari wake ni sub county itora ria Bellevue. Ona mwana wa Mutigeire Nathaniel Munyi Masharia na Lois wa Mwitha Munyi. Bashiro na Mutigeire Patrick Masharia, Florence Wajiro wake hate, Monica wa Muyo na wa Johi Mwiki wa Amwiki, Mutigeire Grace Mwihaki, Alice Mugore na Peter Jambo wa Super Jambo Hardware, Luso wa Boina Mwaura Santon, John Kangara na wa Boya Rogai. Ni mama ya Lois, Doreen, Brian, Margaret, Benta, Ivy, Ian, Joy, Ken, Derek, Cynthia, Emmanuel na Dylan. Neguka wa Melanie Wajiro. Family nanata, washamania kwa Mushike hate, thaa 10 cia hwaini kuhoya na kuharia mathiko na Sagret Hotel River Road Nairobi muthenya wa Friday ni mareketia gucamania. Mwiroko to Mukuru-ini level 4 Hospital Mochari Jumatatu tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 3 cia rushine uthamohoya na mathiko marumirire kwa Mushike hate thaa 5 cia rushine. Samuel Modia Munyi gabitwa kwa kiuruko gitathiraga
uro mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Naama Wanjikũ Thũmbĩ. Naama Wanjikũ Thũmbĩ ni ahurũkĩtwo nĩ mwathani na wakuma Gĩthĩga Kangema Murang'a County. Oni mwari wategire Mathias Gĩthĩo na Jerry Hawashuka Akerure sublocation Kanyenyaino ward Kangema sub county Murang'a County. Oni muthuri wa mutegire David Thũmbĩ Gathia nyina wa Humphrey Macharia, mutegeire Catherine Wanjiru, mutegeire Nancy Washuka, Geoffrey Maina, mutegeire Lynette Wambui, James Kimani, Gladys Joki, Samuel Kamada na Steven Kimani. Mama munini wa mutegeire Jane Wajeri, Judias Wambui, mutegeire Lucy Wanjiko, Elvis Jogona, Johnson Macharia, Peter Kimani na Hannah Joki. Mashirona Abe wa Garena tegeire Mwangi Githeo, Kimani Githeo, Joki Titus, Karen Gathoni, Hannah Wanjiru, Samuel Bogo na Anu Wagashi. Natiga ciana ciake tucũcũ na tucũkũrũ nyabanarata macamonia gwa kamucie Gĩthĩga Murang'a mwiroko tukange mamo chari muthenya wa keri tariki 25 mweri wa 11 mwaka uyu na 3 cia rucini wahema wa Koroisi K Gĩthĩga Trinity Church mathiko maremerera gwa kamucie Gĩthĩga. Naama Wanjikũ Thũmbĩ Ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gĩkuũ kia Laban Mwangi Kĩirũ. Laban Mwangi Kĩirũ ni ahurũkĩtwo nĩ mwathani na ahurũkĩire Aga Khan University Hospital Nairobi tariki 19 mweri wa 11 mwaka uyu. Oni muri wa mutigaire Faris Kĩirũ na Marion Wanjikũ. Muthuri wa mutigaire Maria Wanjikũ Mwangi, ithe wa Joseph Kongo, Lisa Wangari, John Kĩirũ, Paul Mushina, Grace Nyabura, Sarah Wambui, director wa Kanini Haraka, Peter Gojiri, Teresa Wagoi, David Kanyi na Tabitha Jerry wa Kanini Haraka. Ishiro wa James Dungo, chairman wa Kanini Haraka, Amos Jane, David Mushori, Pauline Wayego, Monica Wagoi, Susan Joki, Ruthu Jerry na Tabitha wa Jerry. Ashiro na Philip Mushina, Francis Kanyi, mutegire Isai Yang'ang'a, Gideon Kememia na Mire Wambui. Neguka wa Wanjikũ, Macharia, Mwangi, Rachel, Salome, Maria, Miriam, Phyllis, Shege, Joy, Nyabura na Gege. Tucukuru twakene Steve, Ng'ang'a, Dungo, Joki, Mushina, Kongo na Gege. Andu muracamonia gwa kamucie kwa haraka kina ngofu kuhoyana kuharia mathiko. Muthenya wa mathiko na wa keri tariki 25 mweri wa 11 mwaka uyu gwa kamucie kwa haraka kina ngofu. Ni ndwita baleria njega inya ria kondire kinyitie muthia ona ni ndurite witikio wakwa kuma Timotheo wa keri 4:7 na Jere James Dongo, chairman wa Kanini Haraka. Ona mundu gwitwo Sarah Wambui, director wa Kanini Haraka, ndimwire poleni sana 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 ni undu wa gutigwo ni ucio murendete ma Laban Mwangi wa Kĩirũ. Ni mukumenyithio gĩkuũ kia Veronica Ngĩma wa Gatũ. Veronica Ngĩma wa Gatũ ni ahurũkĩtwo nĩ mwathani na kwao nĩ Gĩthakwa Teto Village, Teto Nyeri County. Ona nyina wa John Waigwa, Samuel Nderitu na Susan Wanjikũ. Ni mwari wa nyina na Jacinta Wanjiru Gathima, Mary Nyawĩra, Teresa Muthoni wa Shira, Samuel Nderitu, Mwendonire Jane Mugore Karuoya na Efaraz Wangari. Natiga tucũcũ na tucũkũrũ tũingĩ. Mweri ũkarutwo Mathari Consolata Mochari Nyeri muthenya wa kari tariki 25 mweri wa 11 mwaka wa 2 cia rucini. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Gĩthakwa Catholic Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rucini thutha mathiko gwa kamucie Nyakahiti. Veronica Ngĩma wa Gatũ Ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio kugĩa Samuel Mwangi Karanja. Samuel Mwangi Karanja ni ahurũkĩtwo nĩ mwathani no nĩ mũriũ wa mutegeire Wilson Karanja na mutegeire Damaris Wangari na mutegeire Rebecca Joki. Ni muthuri wa Catherine Jerry Mwangi, anitha wa Wilson Karanja, Damaris Wangari, Hannah Wanjiru, mutegeire Felix Maina, Lucas Gakori na Alex Macharia. Mashirona na Nyabura, mutegeire Regina, mutegeire Mwangi, Pastor Simon Kehara, mutegeire Maina, Mushogia, mutegeire Dua, Joroges, Kerofe, Wangoi na Kariuki. Andu muracamonia gwa kamucie Rwathia Mathioya, Nairobi ni Rwathia Kaka stage o muthenya thaa 11 cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku ni undu wa kuhoya kuhariria mathiko. Mweri ũkarutwo Kangema Mochari muthenya wa keri tariki 25 mweri wa 11 mwaka wa 3 cia rucini waheana mathiko maremerera gwa kamucie Rwathia Mathioya Kangema Murang'a County. Samuel Mwangi Karanja Ngai akwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gĩkuũ gĩa Charles Waithaka Kĩng'ori. Charles Waithaka Kĩng'ori ni ahurũkĩtwo nĩ mwathani na ahurũkĩre tariki 14 mweri wa 11 mwaka uyu. Ona mũriũ ategere Godfrey Kĩng'ori na Tabitha Kĩũmbĩro. Muthuri wa Grace Kafue Waithaka, Grace Kafue Waithaka ararĩ ithe wa Godfrey na Judy Kĩng'ori, Dory Mubi, Joyce Mugore, Nancy Wagaki, Johnson na Beatrice Mahugo, Jason na Gathoni Didiri.
Achanero na Nancy Waga, Kisamson Guyo, Lucas Muturi, Stephen Kanyi, Jane Waboi, Mutigiri Johnson Mahogo, Nelson Kafara, Harrison Waroru na Jude Modoni. Rale mama wa igena ni atika tushosho na tushukuru tuige. Ibana na tani mwarasha mani ya mushi wake, Ngarua, Old Arabel Scheme na St. Andrews Church Nairobi kuma thai 11 cia hwaini nginya thaa 1:30 tuko na mwiroko ruto Chiromo mocha ni muthenya wa gatatu tariki 26 mweri wa 11 mwaka uyu thaa 1 ya rucini bathiko maremerera mucie gwa Kengarua Old Adorel Scheme ni undu wa mifango ya kuhariria mathiko na kuriha bili ya thibitari aratana ndwa wendi mwega no matumia uteithio kuri M-Pesa paybill number 803 Orege M-Pesa na paybill ne 8035026 ya Charles Waithaka Funeral Fund letwa ryaku nirio account Charles Waithaka King'ori gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Geoffrey Karogo kana DJ Tesh. Geoffrey Karogo DJ Tesh ni ahuruketwo ni mwathani wa Icon Radio na DJ na radio presenter. Oni mwana wa Medrine wa Gari Kamau acero na Lewis Kagunya muru wa Idena Jeff Karogo kaguka ka Harrison Kamau kana Baba Kare kana Hakam Kezia Kaiku Kamau Geoffrey Karogo Mushero na Alice Nyoka Fikarogo ni muihwa kazi na murata waige ibanana tani marachamania mushie kwa fafa kwa mushie wa Baba Kare gashie hakwena deliverance charge gashie na Fancy Club muthenya wa ne mareketia guchamania Candlelight ceremony igakorwo rucio kiumia tariki 23 mweri wa 10 mwaka uyu kwa mushie Muroko to Kenyatta Memorial Funeral Home Northern Bypass muthenya wa keri tariki 25 mweri wa 10 mwaka uyu thithano cia rucine mahema gakorwo ACK and Film mathiko manumirire kwa mushie agashie Geoffrey Karogo DJ Tesh gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithie kokea Rose Jerry Junge ni urukitiro mwathani no mutumia mutigiri David Junge mwathi anyina wa James mwathi Kara Wagoi Gladys Wajiko Samuel Karori na Rahab Waja mwari wanyina na atigaire James Batia wa Gari Karori Grace Joki aciagene Alice Wagoi Bitis Waboi na Ngathoni ni shosho wa David Junge James mwathi Pro Kamau Junge Mutia Alex Junge, Alvin Mwema, Ryan Junge na Modonire Miriam Jerry Karori. Nitatawe wa aige na ni maramue wa Daniel Kanyimwathi na gege. Gikuo Miriam Jerry Karori, sorry. Uyo Rose Jerry Junge ni mwari wa Samuel Karori Junge na Julia Wajiru Karori. Nagachocho kamutigire David Junge mwathi na Modonire Rose Jerry Junge na mutigire James Joroge. Andũ muracamania mucie thogoto Kikuyu ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo piece Kikuyu sorry. Ici ni ikuigire kogwo ni gucokera ni mukumenyithiko kia Miriam Jerry Karori. Miriam Jerry Karori ahuruketwo ni mwathani no ni mwari wa Samuel Karori Junge na Julia Wajiru Karori. Nagacoco kamutigaire David Junge mwathi na Modonire Rose Jerry Junge na mutigaire James Joroge. Andũ mwacamania mucie thogoto Kikuyu ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mere karutwo piece Kikuyu Hospital Mochari muthenya wa gatatu tariki 26 mweri wa 11 mwaka uyu mahoya magakorwo piece Kemore Church thithano cia rucini na thutha mathiko manumirire berera-ini cia kanitha hakuhi na Alliance Girls. Miriam Jerry Karori na Rose Jerry Junge gawitwo mweke uruko gitathiraga muromama kwega kuraga nimukumenyithie ko kia Peter Kamau Jogona ni ahuruketwo ni mwathani na wakomana kuru shabab onu muri wategeire Jogona na Wagoi muromuthoni wategeire Kimani na Wagoi mashiro na Gatheji Frederick Waithira na Karaja muthuri wa mutegeire Margaret Wajiro itha wa Mire Wagoi mutegeire Grace Wajiko mutegeire Henry Jogona John Kimani Susan Kamau mutegeire Penny na Wajiro Nixon Bogwa ategeire Ruth Wajiko na Peter Kamau atigatoguka na tuchokoro tuige ni kwa shamanio gwake shabab Nakuru mwiro karuto PNN Funeral Home Nakuru Jumatatu tariki 24 mweri wa 11 mwaka wa thaigire cia rucine mahoya magakorwo PC Bethsaida Shabab Nakuru thainya cia rucine mathiko manumirire Nakuru South Cemetery. Peter Kamau Jogona gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Ana Wajiko kuria ni hurukitwo ni mwathani na wakomala Dazdeka Happy Valley oni mutumia Ezekiel Kuria Kegathe principal wa Githima Secondary School Githogori Sub County ni nyina wa Felista Jerry na wa Kionyo Primary School Charles Mwangi Cynthia Wajiro na Felix Nyajui ni mwana wa Tigiri Joseph Nganga wa Inaina na Felista Jerry Amutho Goshi Village Gatodo South.
Nidota indo wa Paul Kegathi na Mary Jeria Karato Gatodo South. Mashino na John Wainaina, Lawrence Karaja, Jenaris Wagari, Monica Duta Luce Wagoi, James Mutora na Martin Kerie. Adon Mwasha Monika kwa kamushia ladders deka wa muthenya thina shia Hawaine na Karato dha ikomi shia Hawaine kuhoya na kuhariria mathiko. Muruko to KU rifaro mochari muthenya wa keri tariki 25 mweri wa 10 mwaka wa igiri cia rucine mahoya magakoro PCA Darugo Church na mathiko maromirira mugonda-ine gwake Karato Village Gatodo South. Ukero thome kuguririo 14 muhari wa 13 atigukenania yale ya kuo mari thiini wa mwathani amu maundu mao ne marumanagirira nao maria maneka anwaji kukuria gewitwo kwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia Esther Wajirushege. Esther Wajirushege ni urukitwo mwathani. No ni mwara watigire Joseph Karaja na Monica Jerry. Ni mutumia mutigire Nathaniel Chege. Ni nyina wa Hoswell Kariuki, Joseph Karaja, Zakari Kamau, Martin Mugo na Peter Masharia. Mashiro na Samuel Mugo Karaja, anishosho na tata waige. Oranyoba nana tani mwanacha mania kwa kamushi Karega Village, Bogi Tigataga subcommittee muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiro kwa ruto Bishop Okoye Funeral Home theka muthenya wa gatatu tariki 26 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 2 rucine mahoya mathiko marumirira gwa kamushie Karega Village Bogi Tigataga subcommittee kwambia thaa 5 cia rucine. Esther Wajirushege gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Mase Wajira Gicoke. Mase Wajira Gicoke ni urukitwo mwathani aithutho andwaria kahinda kanini. Ono mwale wa mwalimu Hudson Gicoke Gitahi, Deputy Principal wa Dakaine Secondary School na Lucy Duta Wairia. Ni nyina wa Jaden Gicoke, Washiro na Victoria Wagare Gicoke, na Gacoco ka Jane Wagare Wairia wa Dakaine na Zipora Wajira Gitahi wa Nyeri. Larikazi na murata waige. Oronyo na tani marachamania mushie kwa mwalimu Gitahi, Muthande Village, Dakaine Gataga subcounty wa muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri kwa ruto Montezuma Mona Lisa Funeral Home kafatikeno muthenya wa keri tariki 25 mweri wa 10 mwaka wa 2 cia rucine mahoya na mathiko marumirire kwa mushie Muthande Village Dakaine Gataga subcounty kwa blia thaa 5 cia rucine. Mase Wajira Gicoke gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie kugia Shifira wa mushie Dirago. Shifira wa mushie Dirago ne urukitwo mwathani ana wakuma Gori Kadothua. Wona mutumia mutigiri Samuel Dirago Keretai, mwiriwe wa Lucia Wajiro Dirago, ina wa mire wa Gicoke, Joseph Maina Dirago, James Kerago Dirago wa USA, John Kariuki Dirago na Douglas Moraya Dirago wa USA. Ina mukoro wa Monica Wagari, Lea Wajiko, Margaret Wagoi, Teresia Mwihaki, Grace Waboi, Esther Waboi, Joseph Maina, Peter Bogua, John Kariuki, Martha Muthoni, Gezi Jerry na Umi Gena na mutegeri Agnes Muthoni. Atika toshosho na tuchukuru tuigi kwa shamunio kwa kamushi Dothwa Gorika na Karuto Mwashi na Kuru Jumaine tariki 25 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 2 cia rucine ahurukio kwa kamushi Dothwa Gorika scheme Shifira wa mushie Dirago gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia mwarimu James Jogona Mushogo. James Jogona Mushogo ne urukitwo mwathani na waka Muthega Village Kimathi location Murang'a County. Murio watigirire Jackson Mushogo na Nancy Nyabura. Muthuri wa Agnes Jerry, ithe wa Nancy, Patrick, Rosemary, Margaret, Jane, John, Edith, Francis, Grace, Lydian, Charles, Emma, Edmund na Alice. Achino na Margaret Muthoni mutigiri Edith Wajiko, Edmund Mukera, Alice Gathoni, Francis Karoba na Virginia Wajiro. Muru wa ithe na Bell atigaire Joseph, Lewis, Paul, Margaret na Jerry. Kwa chamonio kwa Murio John Githurai 45 Mubina ka Muthega Village Kimathi thinacara cia hwaini. Muru kuto Montezuma kafati Jumatatu tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 1:30 cia rucine mahoya magakorwo ici St John's Kimathi Church thaa 5 cia rucine mathiko marumirire ka Muthega Village Ruriye sublocation Kimathi location Murang'a County. Mwalimu James Jogona Mushogo gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko ke Julius Kanini Mwangi. Julius Kanini Mwangi ni ahurukitwo mwathani ana wakuma Mukoe Village Kenyona Ward Kigumo subcounty Murang'a County. Ahurukire thutha wa ndwari ihinda inene na ari murutwa wa Gili School. Uyu ni mwana wa Phyllis Wagoi na Stanley Mwangi. Washirona na Juliet Wajiko, Festus Mutegi na Efantas Kuna. Nyumba na tani mwanachamonia kwa mushie Kenyona Mukoe Village muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiruko to AIC Funeral Home Githumu muthenya wa kana tariki 27 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 2 cia rucine. Ikogorania mathiko gakorwo kwa mushie Mukoe Village thaa 4 cia rucine. Utha mweri hurukio oku kwa mushie thaa 6. Tukakwira uhurukio horo Julius Kanini Mwangi.
Nocio niguo muthia wa imenyithio cia bata rodumwe ni imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani kuria ciothe mathiagite Ngai witu aromanegeria kihuruko gitathiraga maroma makwega kuraga inyuothe mutigitwo ni endo wanyu Ngai witu arothie na mbere na kuhoreria ngoro cianyu Ngai witu arothie na mbere na kurugama na inyue hinda rire muracakaya ni undu wa gutigwo ni acio murendete ma wetagwo Kamau James rwimbo rwake rwitagwo Daima. Duga kwe goro todo kiyoroiga ate doima koke goku doima goka kwanyu koneta diganeiro newe ikara utetereire nene na kiama gyaku doima goka kwanyu dukoneta diganeiro washira wega ikara utetereire doima goka kwanyu nene na kiama gyaku are othe majeterera inyamwero gamahe acio matikona oru na igai riao nĩ inene are othe majeterera inyamwero gamahe acio matikona oru na igai riao nĩ inene kinyachoke kwanyu ukoneta diganeiro washira wega ikara utetereire totokera thimo gyaku nene na kiama gyaku reke kuririkania ate daima goka kwanyu kinyachoke kwanyu ukoneta diganeiro ikeriraniro niwe ikara utetereire totokera thimo nene na kiama gyaku wanona gerathimana nawe ogecokia muno ningĩ okorwo nĩ hinya nĩ nderoka na ihenya wanona gerathimana nawe ogecokia muno ningĩ okorwo nĩ hinya nĩ nderoka na ihenya ukoneta diganeiro ikara utetereire nene na kiama gyaku daima goka kwanyu ukoneta diganeiro ikara utetereire nene na kiama gyaku nejowe guthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra mĩrango ngahingũra ona kũhinga no njũĩ nĩnjũĩ gũthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra mĩrango ngahingũra ona kũhinga no njũĩ daima goka kwanyu ukoneta diganeiro ikara utetereire nene na kiama gyaku daima goka kwanyu ukoneta diganeiro ikara utetereire nene na kiama gyaku jeterera wewe wika ndwĩhota njũke ngũgirie maithori kĩrĩro ndĩgĩtue gĩkeno jeterera
ndiganirwo we urugwika utetereire atini toro nini ndina kiama gyaku magoka kwanyu no ginya tuke kwanyu ukoneta ndiganirwo urugwika utetereire toro kiama gyaku nini ndina kiama gyaku ikara utetereire niniene na kiama gyaku daima goka kwanyu ndukoneta ndiganirwo ikara utetereire niniene na kiama gyaku Shesheni hakuwe nawe. Hallelujah. Neora di marangai. Aya vedurire. Nevembo maradini. Neora di maga. Nyora di maga. Yutugageria. Wadinyo tugageria. Yuhonanagia. Gainyo honanagia. Toduma wikomaku mode. Imako gegania. Wikomaku. Siako gegania dimaga ayawe wedete tugageria ayawe budire aliora dibete ne mama tigerumeka nao alamwerirwa Israeli wamugarurire todo ne wamedete nama ukimaradima todo ne wamadurite awe komaku ne makogegania siaku siako gegania dimaga ayawe wedete tugageria ayawe wedurire newe moradini newe potugeria nagotirio waturaga karia-inĩ nake arĩ na mwĩhoko atĩ no akahona Jesũ agĩtũkĩra ho akĩmũhonia nama andũ makĩgegio othe nĩ mawĩko maku makũgegania thimo ciaku ciothe ciakũgegania thimaga arĩa we wendete tugageria arĩa we wĩthurĩire ana wa Elikana anyũrũragio nake mũirue Penina atĩ ndarĩ na mwana wa mũririkani
Kesia kugegania Bimbaga Aya wewedete Nama Tumageria Aya wewedurie Awe komaku Mude Sema kugegania Nemoshiaku Kesia kugegania Bimbaga Aya wewedete Nama Tumageria Aya wewedurie Thank you tumwitaga Dama Favor na rwimbo rwake rwega muno rwimbo rwitagwo Ngai ni ũrathimaga na nĩ mĩtambo-inĩ no wendete muno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM one mũciĩ wotugi notana agoririkanie wina mweke mwega wa gukorwo githondeka Christmas yaku mwago-inĩ wa Changamkia Krisi. Changamkia Krisi irathi na mbere guko Inooro nĩ twakurengeria mbeca ya ciringi 10,000 tabarĩra-inĩ citũ ciothe ciringi 10,000 no ririkane hĩndĩ ya hagaria nĩ ciringi 100 iria tũrakorwo tũgĩkũnengeria koguo rĩ nĩ wega ũthiĩ na mbere na kũhihinya *236*2# uthina mbere na kuhura *236*2# wone maundu uria meguka wega wone Christmas gia kuria giguka wega nikio kiranunga turakiguira karaya muno uria kiranunga koguo ri na yokorwo ni ukwenda gukorwo na kanyamu muhuko waku nigetha thiguko yaku yagirire ri teka uguo ndakwira oro riu *236*2# uguo niguo agirwo ni gwika nigetha nawe ukenerere Christmas ino ri uguke guoko-ini kuria kwega na kuria wiriragiria gukungwira thiguku nakuo mundu gwitwa Martin Benson haha giuka rwimbo rwake rwitagwo muthuri wa rada ririkana wi mitambo-ini iria wendete muno mitambo tiĩngĩ mitambo ni ya Inooro FM uyu ni muciĩ wotugi notana Inooro shesheni hakuhe nawe.